Niĩ na ngĩkoma. Ona itanyitĩte toro rĩ, ndaiguire ndahuhwo gũtũ. Na ngĩigua ndetwo Wambũi. Na tondũ ndi ndĩranyita toro ngiuga bas icio rĩu mau andũ arogi arĩa ndĩreragwo makoragwo mũciĩ ũyũ niĩ ndigwĩtĩka. Ndagĩka o ĩyo ngĩhoya na hingũrĩtie maitho nyitĩte Bible ũguo rĩ, cũcũ wa mũciĩ ũcio ndonire aingĩra. Niĩ ngĩtuĩkĩra tondũ nĩ ndĩrahetwo ũhoro ira. Na ngerwo no. Yani kanyũmba karĩa ndahikĩire rĩ karĩ ka rumu ĩmwe o karĩa mũthuri agimarĩire. Aya. Ĩĩ ndiakorire akĩte arĩ na kanyũmba kau kaiganagĩra o gĩtanda tu na gacturu. Na gatĩ ka mwana ga plastic. Ngĩigua haha gũtũ-inĩ rĩu ndahuhwo. Hei, ngĩnyita gũtũ. Ngĩtwo rĩa kerĩ Wambũi, niĩ ndietĩkire. Ngĩtwo rĩa gatatũ Wambũi. Ndaga gwĩtĩka rĩ, ndaiguire thauti ĩna mũrurumo mũnene mũno. Ngĩigua nderwo atĩrĩrĩ, rũciũ wokĩra ndũkanambe gwakia mwaki. Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mwĩroreri wakwa, we subscriber wakwa, we ũkoretwo ũkĩnũmĩrĩra, nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ waku. Karibuni sana ndĩmũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, o mũndũ e harĩa arĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka gũkũ studio-inĩ ici citũ, nĩ ngwenda ngũririkanie ũhoro wa ũndũ mwega mũno ndĩ naguo. Courtesy of Tayari Lands and Housing, ndĩna project ndĩrarĩ nayo ndĩramũtangathĩire kũrĩa kwa Mũthũs, na project ĩyo ĩrarĩ handũ hega mũno, na nĩ ndĩramwĩrĩte broti icio citirarĩ nyingĩ, nĩ cirathirire onacio. Nĩ nyendaga ngatangatha project yathira, broti iria ndĩramwendagĩria ciringi ngiri igana rĩa thate nĩ cirathirire. Ndĩramwendagĩria ngiri igana rĩa thate cash na 150 installment, zimeisha tondũ cirarĩ handũ hega, cirarĩ bara-inĩ na citirarĩ nyingĩ. Tũracoka tũrakorwo twĩna mũgũnda ũngĩ, he mũgũnda ndĩrakwendeirie last week but one, tũrawĩtaga Kithioko Phase 8. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ mathire makĩona mũgũnda ũcio, na nginya mbica cia mũgũnda ũcio nĩ njũĩ nĩ ũcionete, ũkona nĩ handũ hega mũno mũno mũno. Tũragĩa na mũgũnda ũngĩ o hau ũnyitanĩte na ũcio tũrendagia, tondũ andũ aingĩ nĩ mendire mũno handũ hau ũnyitanĩte na ũcio tũrendagia Kithioko Phase 8, ũguo tũrawĩta Phase 8 extension. Ona mbica iria ndĩrahũthĩra gũkwenderia mũgũnda ũcio ũyũ mwerũ no icio, tondũ no hau no mũgũnda-inĩ ũcio ũgakorwo nĩ director aretĩkĩrire gũtũnyitithanĩria, arauga ona ũyũ reke tũnengere andũ aya tondũ nĩ mendire handũ haha mũno. Ũguo hau naho ndĩna broti kĩndũ, ndũrarĩ mũgũnda mũnene no broti kĩndũ, broti kĩndũ ikũmi na ithano kana ikũmi na ithathatũ, about 15 or 16 plots ciĩ hau. Na nĩ njũĩ ici citikaraga mũrata wakwa, broti ici citikaraga. Ta rĩu mũgũnda ũcio harĩa ũrĩ nĩ handũ hega mũno mwĩroreri wakwa. Broti icio nĩ cia 50 by 100, ngwenderie ngiri igana rĩa 60 o ta ũrĩa tũrakwenderia icio ingĩ, 160,000 Kenya shillings cash na installment cioka ngiri igana rĩa 80, balance ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ. Ci harĩa wahĩtũka Matu town, from Matu town ũgũthiĩ kĩndũ ndagĩka ikũmi, ndagĩka ikũmi na ithano ũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ, kũndũ kũrĩa kwĩna thitima, kwĩna maĩ na kwĩna ũthii wothe wa na mbere. Wĩhike na ihenya mũno mũrata wakwa, ũtanahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ kana nĩ kamweke gaka. Handũ hau kwanza ndĩronire andũ maroya maranyithania tũburoti tũingĩ, ũgakora andũ nĩ marĩma, ũcio ũngĩ nĩ aiga tũbũri hau, ũcio ũngĩ nĩ eka tũmaũndũ twake, nĩ aiga tũgũkũ ũguo, ũcio ũngĩ nĩ aka kamũciĩ gake hau. Hũra namba ĩno ya thimũ zero seven fifteen ninety-nine ninety-nine zero nine, zero seven fifteen ninety-nine ninety-nine zero nine. Ndũkareke kũhĩtũkwo nĩ, ndũgetĩkĩre ũhĩtũkwo nĩ ici mũrata wakwa. Ta rĩu he mũtumia ũranjĩrĩte ndĩmũigĩre iria, mũtumia ũcio nĩ arakarire mũno, ahũrire ngĩmwĩra icio cia 130 nĩ ciathira, akĩnjĩra Saimo wĩna moguo ũrauga nĩguo, ngĩmwĩra nĩguo tondũ nĩ acereirwo. Ũguo rĩrĩa wona message ĩno, wona ndatangatha haha, hũraga thimũ tu. Ona niĩ nĩngwĩraga no ũhũrĩre na zero seven two four three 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 one three, zero seven two four triple three three one three. We wĩ diaspora, I am here for you. Ũngĩenda kũgĩa na broti, just call me, call that number, tũgũtũmĩra kĩrĩa mapu, maũndũ mothe tu tũkuonetie ũrĩa ũgwĩka. To nginya ũkorwo wĩ gũkũ, no ũgũre broti wĩ kũu na tũgagũtũmĩra title nginya kũu. So mko karibu sana, namba nĩ ndamũhe cia thimũ. Ũngĩenda gũthiĩ site visit, every Saturday gũkorwo na site visit, hũthĩra namba ĩyo. Wabici nĩ kũrĩa Thika building, twĩtaga Mco Plaza building, third floor, room 302. Mko karibu sana. Yes, nĩ ndakũnyita ũgeni mwĩroreri wakwa, mũthikĩrĩria wakwa, we fan wakwa, we subscribe-ĩte platform-inĩ ĩno, ona we ũta-subscribe-ĩte na nĩ wĩroragĩra, na nĩ ngwĩraga wĩtĩkĩre gũ-subscribe tondũ njugaga ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ũngĩ support Saimo K nayo, gwĩtĩkĩra tu gũ-subscribe. Mwĩ karibu sana. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na mũtumia wa njerera, nĩ ngwenda tũgeithie, twĩre marĩtwa make, tũcoke tũthikĩrĩrie rũgano rwake. Ũguo wĩikare hau na ndũgathenge. Na nĩ nyendaga kuga maũndũ marĩa akwaria ti mũrũgamo wakwa, ti mũrũgamo wa platform ĩno, nĩ mũrũgamo wake we mwene kĩũmbe. So mko karibu sana, karibu sana mũgeni wakwa. Nĩ ngwenda ũrore kamera ĩno, ũgeithie eroreri, ũmere marĩtwa maku. From there twakũmenya rĩu tũthikĩrĩrie rũgano rwaku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jennifer Wambui, nyina wa tũirĩtu tũtano. Nyina wa tũirĩtu tũtano. Yeah. Jennifer Wambui, thank you mũno, karibu sana gũkũ gwitũ, na nĩ njendaga kwĩra mũndũ akĩigue harĩa agĩrĩire. Jennifer Wambui, rĩu nĩ ndĩrenda gũthikĩrĩria rũgano rwaku twĩna eroreri, na rũgano rwaku nĩ thĩti gũkĩambia gũciarwo, kuma gũciarwo, gũkũra nginya harĩa ũkinyĩte. Nĩguo. Na tũkĩkĩrĩkia nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya kĩrĩa gĩatũma ũke kũndũ gũkũ, itiguo uko. Karibu sana. Asante. Ndaciarirwo Murang'a na njiarĩtwo nĩ my mom ndĩ kana kamwe ka mũmwe. Yeah. Wĩ ikoro ũguo? Ndĩ iko ũguo, ndirĩ brother, ndirĩ sister. Na ngĩkũra itoĩ baba, ndamenyire baba ũrĩa maikaraga na my mom. My mom andigire gĩcagi Murang'a na cũcũ. So ndetagwo Wambui wa cũcũ. Wambui wa cũcũ. Agĩcoka akĩ-introduce, akĩnyonia baba ndĩ class 3. Rĩu twaikara ũguo me Nairobi na baba na niĩ ndĩ gĩcagi, ndathoma nginya class 8. Kuma hau ndarĩkia class 8 ngĩthiĩ Nairobi. Ũgĩũka Nairobi? Ĩĩ, ngĩũka Nairobi kwĩ my mom. Tũgĩikarania nao. Ngĩthiĩ ngĩbundithio kothi ya, ndiathire na mbere na mathomo. Ndakinya class 8, ndathire ngĩbundithio kothi ya gũtuma nguo. Kuma hau ona ndiarĩkirie, ngĩona wĩra kũndũ gwĩtagwo Fisher Price. Nĩ ndekaga mathabu kũu. Rĩrĩa kũu wĩra-inĩ ũcio rĩ, hĩndĩ ĩmwe he mũtumia watũrehagĩra nguo cia kuma Dubai. My mom agiria ndĩikarie, rĩu ona nĩ ndanjia kũgĩa mbeca, nĩ ndendaga kwĩikaria. My mom, tondũ rĩu ararigwo ndĩreikaria atĩa na ndarĩ na mwana ũngĩ, akĩgiria ndĩikarie. So ngĩgĩra kairĩtu kazini gakwa goke nĩgetha gakĩhũragĩre nguo tondũ ndĩ busy, ndĩ wĩra. Na niĩ ngĩgabundithia kothi ĩyo ĩrĩa ndatumaga ya gũtuma nguo. Twaikara, kwĩ mũthenya ũmwe tũkĩgĩa ndũgũ na mwanake. Mũthenya ũmwe ngĩgũra nguo ndaciharĩirie nĩ cia Christmas, na ngĩra kairĩtu ga kazini gakwa, ũhithĩre nguo ici, kĩratũ na skirt na top, ndirenda gũciona hakuhĩ, ndigaciĩkĩre, nĩ cia Christmas. Mũthenya ũmwe ndĩ wĩra, kakazini gakwa nĩ kahũrĩire thimũ gakĩnjĩra, "Wambui, wĩhĩke ũke, kĩratũ gĩaku nĩ kĩaheanwo, no nĩ ũyũ wĩtaga baba wanyu." So nĩ ndaumĩrire wĩra na ihenya 5, ngĩinũka, na akĩnjĩra kĩratũ gĩaku nĩ oire haha kabati igũrũ na nengere mũirĩtu wa sister yake. Nĩ ndarakarire mũno. Hĩndĩ ĩyo my mama arutaga wĩra taũni harĩa Nyamakĩma. Ngĩcoka taũni, ngĩthiĩ ngĩra my mama ũrĩa gũthire, na ngĩmwĩra niĩ ndarakara, kaba ngĩranjĩtirie mbeca njĩre ngũrĩre mũirĩtu wa cousin yake, mũirĩtu wa sister yake kĩratũ. Nĩ ahĩtia mũno nĩ kũheanĩra kĩratũ. So my mama akĩnjĩra, "Ndũkainũke kũũria ũhoro ũcio, weterere tũinũkanie, nĩ ngũthiĩ kũũria nĩkĩ gĩtũmire eke ũguo." Nĩguo. Twainũkire thaa 4 cia ũtukũ. Hĩndĩ ĩyo rĩu kanda ĩno nĩ gũthoria yathoragio o ũguo, tonanĩirio kũu Kariobangi. Kanda ĩno rĩu He kanda yathoragia. ĩrakwenda. Ĩĩ. Rĩu athoragio o ũguo. Twainũka ũtukũ rĩ, ngĩona my mom ndaracubũrika kũũria kĩratũ gĩakwa gĩthire kũ. O rĩmwe ngĩrũgama ngĩra mam, karĩ kĩ ũigire ũhoro ũyũ ũguo? Nake ũyũ anga akĩmenya nĩ atĩa kũrathi, akĩnjĩra, "Nĩ ndũ ũrenda kũũria icio iratũ ũgũrĩte na ũmaraya?" Nĩ ndarakarire mũno, ngiuma na ngĩthiĩ ngĩgĩra my uncle, brother ya my mom, ngĩmwĩra ũrĩa kũrathi. Hĩndĩ ĩyo O thaa nĩ icio ũtukũ? Ĩĩ, ũtukũ thaa 4, ndaikaraga kũraihu. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra, "Mama, nĩ ndarakara mũno, mbeca thũkũmĩte na niĩ ndandĩkwo hĩndĩ ĩngĩ, acoke oe kĩratũ, no orio rĩ, aranjia kwaria ũru." Rĩu aniko akĩrakara, agĩũka gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, akĩona hĩ ũyũ anga nĩ angĩranĩra, no kũrorire, tũtiamenyire ũrĩa aumire. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa aumire rĩ, my mom nĩ nianjirie gũnjokerera, akĩnjĩra, "Nĩkĩ gĩatũma wende kũhĩtithania na mũthuri wakwa?" Ngĩmũria, "Rĩu rĩ, kĩratũ gĩakwa rĩ, rĩu ndikorie, ndikorie kĩndũ gĩakwa, na korwo nĩ ndĩreikaria, nĩũĩ gũtirĩ kĩndũ gĩakwa kĩngĩũra, ithe tiwe wagĩrĩire ndĩikarie." Rĩu ngĩona aracaidi caidi ya mũthuri. Rĩu o rĩmwe ngĩona gũkũ ndirĩ na thayũ, kũngĩkorwo ndirendeka gũkũ, kĩndũ gĩakwa kĩoyo kĩroyo o ũguo, ndiracubũrikĩrwo rĩ, ni gũkũ ndigũikara. So nĩ ni ndetwarire gwĩ kanda ĩrĩa yanyendaga. Ngiuma na kũu nja thaa icio, anko nake rĩ akĩra mami, "We ũbatiĩ gũcuburikĩra ũhoro wa mwana ũyũ, atige kũnyarirĩrwo indo ciake. Angĩkorwo he kĩndũ arenda, he mwana, agetia mwana, no ti gwĩka atĩa, ti kuoya kĩa hinya." Niĩ ndaumire na nja, mama auma rĩ, mami ngĩona no nĩ aranjokerera tondũ mũthuri ndarĩ aracoka nyũmba ĩrĩkũ. Ngĩona gũkũ ndingĩkoma na thayũ, na ndarĩ mũnini mũno, by the way, ndioete nginya gĩbandĩ. Niĩ nĩ ni ndetwarire gwa kanda, ngĩmera niĩ gwitũ nĩ ndaga thayũ, ndĩrenda kũrara gũkũ. No na rĩu na tũkĩrarania kumania na hau niĩ ndianacoka gwitũ rĩngĩ. Wahikire ũguo. Ngĩhika ũguo. Rĩu ĩ nona twakuhĩrĩirie Dithemba. Rĩu mweri 25 ona ndarĩrĩire thigũkũ kwao. Kwao kana kwayo? Kwao gĩcagi. Okay. Rĩu nona nĩndahikire. Ona nguo rĩu ndaiyĩirwo nĩ gakazini kau gakwa gakĩndehere. Ndainũka gĩcagi rĩ nake ndanjokirie na Nairobi rĩngĩ. Egũtiga kũu. Andigire gĩcagi. Ndaikara ona mami ndoĩ kũrĩa ndũraga. Mami acoka ndacoka kumĩrĩra my mum ona ndithire gwake kũrĩa aikaraga ndathire taũni. Ndacoka kũmumĩrĩra ĩĩ. Rĩu atũraga Rikago kũrĩa ndathire tondũ nda blacklistire andũ othe aitũ. Ndamumĩrĩire wĩra-inĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ mũritũ. Wa nda ya kana gakwa ka mbere. Na nĩ arĩrire mũno. Na akĩnjũria nĩkĩ ũragire mũciĩ. Ngĩmwĩra nĩ kĩndũ ndĩragire nĩkĩo ndĩrahikire nĩ thayũ. Thayũ tu korwo ndĩronete thayũ ndingĩrahikire na ihenya ũguo nĩndĩrendaga gwĩthũkũmĩra hote kwĩyaka na ndĩrũgamie ngĩthiĩ kũhika no rĩu thayũ nĩguo ndagire nĩkĩo ndathi korwo nĩ waheire thayũ ĩ ũnjiũkie rĩ ndingĩathire kũhika na rĩu niĩ ngĩhika ũguo. Twaikara na mũthuri twaikara nĩacokire akĩnduta rĩu ndĩ mũritũ nda yaneneha akĩnduta gĩcagi tũgĩũka gũikara mwena wa Kiambu. Twaikara na ndagĩa kana ka mbere kena mĩeri 3 rĩ maica makĩritũha mũno. Ngĩcoka ngĩtwarwo kwao rĩu akĩndwara kwao gĩcagi. Nĩ maritũha na njĩra ĩrĩkũ? Yani aga wĩra. Arutaga wĩra wa kwendia iratũ. Wĩra wathũka gũtirĩ mbia nyũmba nĩanjia kũremwo nĩ kũrĩha. No na rĩu akĩnjĩra ũcagũre maũndũ merĩ wambe ũinũke kwanyu kana ũthiĩ gwitũ. Na nona mai mamwe Kariũmbangi ngĩona rĩu ndingĩiganĩra kwa mami na mwana. Nĩguo. Na bado ndĩ kairĩtu ndionaga thayũ koguo kaba nyinũkĩte kwa kwao. Niĩ ngĩgĩtua matua ma gũthiĩ gĩcagi. Na ngĩthiĩ na tũgĩikara na mwana wakwa kũu. Twathiĩ na mbere na mũtũrĩre ndanjia gũkũ yani rĩrĩa ndaikarire rĩ rĩu nona nĩ twanjia kũmenyana na andũ a mũciĩ. Mũtumia mũingĩ amwĩtaga nĩ ta mũiru tondũ ahikĩtio nĩ cousin yake ya mũthuri ũyũ. Mũthenya ũmwe ngĩmũtwara kũndũ kũhũra mboco mũgũnda warĩ kũraihu na mũciĩ. Akĩnjũria atĩrĩrĩ ĩ gũkũ wokire rĩ nĩ ũmenyaga nĩ kũ gũkũ wokire? Ngĩmwĩra aca niĩ ndikũĩ wega no ũnjĩrire tondũ we nĩwe wokire tene. Akĩnjĩra gũkũ kũrabatara mũndũ mũhoi. Okay. Ngĩmũria atĩa? Akĩanjia kũnjĩra atĩrĩrĩ gũkũ rĩ nĩ kwa rogi. Aya. Na ti andũ ega. Ngĩmwĩra Ngai nĩ agũtũgitĩra tondũ Ngai ekaga ũndũ na gĩtũmi na atwaraga mũndũ handũ hena gĩtũmi. Nĩguo. Niĩ rĩ ũtukũ ũcio rĩ rĩu na nĩtwahũra mboco na twainũka. Nĩguo. Niĩ ũtukũ ũcio ndakĩte kanyũmba yani kanyũmba karĩa ndahikĩire rĩ karĩ ka rumu ĩmwe o karĩa mũthuri agimarĩire. Aya. Ĩĩ ndiakorire akĩte arĩ na kanyũmba kau kaiganagĩra o gĩtanda tu na gacturu. Okay. Na gatĩ ka mwana ga plastic. No nĩ ndanjĩtie kwĩrugĩra ndarugaga na njiko. Tondũ nĩ ndendete kwĩikaria mũno. Okay. Rĩu rĩ ũtukũ ũcio rĩ yani kenjuge ona onokorwo ndarĩ mũkũrinũ tene by the way ndĩ kairĩtu. Ĩĩ. Mama wanyu karĩ mũkũrinũ? Mami yani ngiuma ndarĩkia class 8 ngĩũka Nairobi rĩ kanitha ĩrĩa athomaga rĩ ya nĩohaga itambaya athuri matiohaga no atumia nĩ mohaga. So ndoka rĩ nona no nginya abuate mami. Koguo niĩ ona ndanjirie kwa itambaya ciake ngĩohaga. No rĩu ndacoka ndahika twendana na kanda ĩno rĩ ngĩonaga nĩ ndehia kenjikara itarĩ. Rĩu nona bado nĩ ndakĩũĩ kũhoya. Rĩu nderwo ũguo rĩ ũtukũ ũcio nĩndahoire mũno. Nĩndahoire na deep mũno na ndiahoete ũguo mbere kuma rĩu ndĩ mũciĩ ũcio. Ũtukũ ũcio rĩ niĩ reke ngwĩre nĩndarotire kĩroto kĩroto kĩho kĩamakirie ona ũmũthĩ ũyũ ndindariganĩrwo na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno tondũ kwarĩ 2005. Okay. Haya ndarotire kĩroto kĩho kĩamakirie mũno tondũ ndarotire ngĩigua atĩ mũrango wakwa ũkĩngwarwo ũguo nĩ ndwara no nĩ kĩroto-inĩ. Ngĩũkĩra o kĩroto-inĩ atĩ ndacema rĩ kamwanya-inĩ ka mũrango ndonire nĩ kahĩĩ kanini kĩndũ ta mĩaka 10 ũguo. Ngiuga mbu kahĩĩ karĩa gagĩũka gakĩnyitwo nĩ andũ aitũ a mũciĩ atĩ makĩanjia gũgatema nĩ magatemire atĩ banga ya haha no gatiatemekire kahanire tarĩ mũbira wa mbombo ũtarĩ na mĩrukĩ mwĩrĩ ũgĩcoka ũgĩcokana. Cũcũ wa mũciĩ ũcio rĩ nĩguo okire akiuga tigai kũhũrĩra mwana wakwa akĩoya mwana agĩtwara kĩroto-inĩ kĩroto-inĩ akĩoya kana agĩtwara nyũ niĩ ngĩgurumũka ngĩũkĩra na ngĩikara thĩ no na hĩndĩ ndĩna kana nĩ gakwa nĩ kanini. Ngĩũkĩra na ngĩikara thĩ ngĩhoya na ngĩra Ngai kwĩko nĩ kũnjaragĩria ĩ na iroto njiguaga nĩwe waragĩria mũndũ rĩ niĩ ndinataũkwo ũguo nĩ kuga atĩa. Niĩ na ngĩkoma ona itanyitĩte toro rĩ ndaiguire ndahuhwo gũtũ na ngĩigua ndetwo Wambũi na tondũ ndindĩranyita toro ngiuga bas icio rĩu mau andũ arogi arĩa ndĩreragwo makoragwo mũciĩ ũyũ niĩ ndigwĩtĩka rĩu kwaca ngĩkunĩkania biũ. Na no ũragwĩta hĩndĩ ĩyo? Niĩ ndiũĩ. Ngĩigua haha gũtũ-inĩ rĩu ndahuhwo. Hei, ngĩnyita gũtũ. Ngĩtwo rĩa kerĩ Wambũi, niĩ ndietĩkire. Ngĩtwo rĩa gatatũ Wambũi. Ndaga gwĩtĩka rĩ, ndaiguire thauti ĩna mũrurumo mũnene mũno. Ngĩigua nderwo atĩrĩrĩ, rũciũ wokĩra ndũkanambe gwakia mwaki, na ũkeigua mũno. O rĩmwe ngĩmenya ĩyo nĩ ta thauti ya Ngai, tondũ nũ ũyũ ũngĩkorwo akĩnjarĩria ũguo. Koguo niĩ ndokĩrire tene mũno. Ndokagĩra kĩndũ kĩa mbere ndakia njikori ngarugĩra mwana gacũrũ, kamũira okĩrĩte gacũrũ kerĩ ndĩ. Rĩu ngacoka ngaruga cai ũguo rĩu ngeharĩria. Ndokĩra rĩ, niĩ ngĩriganĩrwo. Ndĩretwo ndigakie mwaki na ndĩigue. Arabu nĩwona kĩũgĩkũyũ rĩ, kanyũmba ka rumu ĩmwe mũirĩtu angĩhika rĩ, aciari nĩ hinya mũno kũingĩra kanyũmba kau, tuona nĩ kanini. Kũingĩra gĩtanda kĩa mũrũguo na nĩ ahikanĩtie, ndionaga arĩ wega, rĩu matingagĩra. Niĩ ngĩruta njiko nja ngĩthiĩ gwakia. Ndaitĩrĩria tũmaguta twa tawa rĩ, ĩkĩrĩrĩmbũka ĩkĩhora. Ngĩririkana o rĩmwe thamiri ĩkĩnjĩra, getha ũrerirwo ndũgakie mwaki, ngiuga, ah, mau nĩ meciria ma wana, reke njakie mwaki. Ndakirie thabarĩ ithatũ njiko ndĩagwatire. Ngĩririkana ngĩona na nĩ ma haha, reke ndige gũthaka na kĩroto, ngĩcoka nyũmba. Yarega kũgwata biũ thabarĩ ithatũ, ngĩcoka nyũmba. Ngĩoya Bible, mwana arĩ o toro ngĩikarĩra ũrĩrĩ. Rĩu ndahoyaga hingũrĩtie maitho ngĩra Ngai, kũngĩkorwo nĩwe ũranjaragĩria rĩ, baba ndũkareke ngue, tondũ we nĩ ũrokire kũnguũrĩria mbere, koguo ndũkareke igerio rĩrĩa rĩ mbere yakwa rĩhobanĩrie. Ndagĩka o ĩyo ngĩhoya na hingũrĩtie maitho nyitĩte Bible ũguo rĩ, cũcũ wa mũciĩ ũcio ndonire aingĩra. Niĩ ngĩtuĩkĩra, tondũ nĩwona ndĩrahetwo ũhoro ira. Na ngerwo nũ. Aingĩra rĩ, arĩ mũceke mũno tondũ gatĩ ka mwana karĩ hau mũrango-inĩ. Aingĩra rĩu gwaku nyũmba? Aingĩra ũhurũ na ndanahũra hũndi ĩĩ. Aikarĩra gatĩ karĩkũ ka mwana. Rĩu niĩ nĩ ndatuĩkĩra o rĩmwe, ndamaka tondũ aciari matingagĩra, nĩ ndĩrahetwo ũhoro ira, nĩ ndotire ũtukũ koguo ndĩ mũndũ confused. Anjie kũnjarĩria rĩ, niĩ ndirĩ, yani nĩ ndĩraigua nĩ araria no ndingĩhota kũmũcokeria. Nĩkĩ? Tondũ meciria makwa rĩ, mekĩ, me ihoya-inĩ, ndĩrahoya na ngoro thĩinĩ. Tondũ ndarigwo nĩ kĩagĩra, nĩ ngũrotete ũtukũ, nĩ njarĩirio, no nĩ ndĩrahetwo ũhoro wake nĩ kĩagĩra. Nĩguo. Koguo ndiamũcokeirie. Ndiĩ nĩ atĩa njũririe. Ngĩaga kũmũcokeria tondũ meciria makwa, yani ndĩ ihoya-inĩ na kũu thĩinĩ wa ngoro yakwa. Aumire akĩyaragĩria akiuga, ciana cia thikũ ici nĩ ciagire mĩtugo, citiguaga aciari. Niĩ akiuma ũguo thamiri yakwa yanjĩrire, oya maĩ na cumbĩ. Minja minja, thiĩ ũminja minjĩte. Rĩu harĩa twakĩte ithuĩ twarĩ handũ igũrũ, rĩarĩ handũ kĩanda. Niĩ rĩ, ngĩthiĩ minja minjĩte maĩ ngiugaga Ithe witũ ũrĩ igũrũ, damu ya Yesu. Athiĩ gũikũrũkĩrĩra ũguo rĩ, agaragaririe rĩu harĩ na kairiki. Arabu kwarĩ tene na harĩ na tũ slippers. Agaragaririe akinyirio gwake nĩ kĩgaragaro. No no ndĩramuona. No ndiratindanĩra tondũ niĩ ndĩrĩ ihoya-inĩ. Athiĩ rĩu aingĩra nyũmba rĩ, nyũmba yake yarĩ ya ihiga. Nona nĩ yakagwo simu nĩ ya kũruta ndogo. Athiĩ gwakia mwaki rĩ, ndini atĩ okĩrire, akĩgwarwo nĩ kĩhiga kĩu gĩa simu nĩ, rĩu itaga thakame na ũthiũ wothe. Rĩu na kũu nĩ nyumire, rĩu acoka kũheana ũhoro thutha-inĩ. Rĩu twacokaga kũigua mbu, rĩu ningĩ akiuma na nja gũka gwatũra rũkũ. Harĩa okire gwatũrĩra rĩ, ithanwa rĩahatire mũcuri-inĩ na nĩ wa cuma. Rĩũka rĩkĩmũkomoria akĩgwa thĩ. Ngai. Rĩu nĩ ũhoro aheanaga. Rĩu niĩ na ndimenye. Nĩ atĩa Kũrathiĩ. No ngĩcanũka ũyũ mũndũ ndegũkĩte ũtheri. Mau nĩ mahinya make meka atĩa? Mamũcokerera. Rĩu no twatũririe ũguo na kũng'ang'ana na kũng'ang'ana. Tũgĩgĩikara na mũthuri agĩaka nyũmba nene rĩu. O kũu. Ngĩũka gwĩ 209. Ndarĩ na nda ya kana gakwa ga kerĩ. Rĩu gaka kangĩ nĩ kanenehire. Ndarĩ na nda ya kana ga kerĩ. Nĩ gwathire o ũndũ tũkĩhĩngĩcana na mũthuri na ngĩcoka gwitũ. Ngĩũka Kariũmbangi rĩu ndĩ na nda. Ĩna mĩeri 6 ngĩũka gwitũ. Nĩkĩ mworania? Twarania rĩrĩ, ndathiĩ ikundi ngaruta kĩama. Koguo na hatiarĩ atĩ mbeca ndaheo nĩ mũthuri. Rĩu nĩ ndakĩingĩrĩte kĩama na ngagĩta arata. Na tũgĩthiĩ gwitũ ngĩgũrĩra mamu wao nguo. Mamu wao? Ĩĩ. Ngĩgũrĩra mami na cũcũ tondũ ndakĩrirwo ndingĩhumba mami tahumbĩte cũcũ na nĩwe wanderire. Ngĩcoka ngĩhumba cũcũ wao cuka na sister ciake. Then onake we mwenyewe thuti ĩrĩa ndahumbĩte baba na mũthuri Ũkĩmũhumba? Ngĩmahumba othe. Ithuĩ na tũgĩgĩthiĩ kamweretho. Na kamweretho gakĩrĩka wega. Ũtukũ twainũka akĩnjĩra iria ciothe watigia ũrehe thinganyue. Ngĩmwĩra niĩ thutha na mbere ndatigia ngiri ithatũ na nĩwona ũrĩa hana. Ndĩrenda kũgũrĩra mwana nguo. Na akĩhana nĩ akũhũra. So the following day niĩ ndokĩrire kũinũka gwitũ. Koguo na shopping ĩrĩa yothe ndatwarire mami twarire nake. Ngĩikara mĩeri 3. Ngĩnyitwo nĩ ruo rwa mwana na ngĩtwarwo nĩ mami thibitarĩ na ngĩgĩa kana. Ndagĩa kana rĩ, mai mamu akĩnjĩra ndakũruta thibitarĩ ũcio mũciĩ ndũgũcoka. Koguo mete moke makũrute thibitarĩ na maremwo ũnjĩre. Rĩu nĩ ndakĩmetire na magĩũka makĩnduta thibitarĩ. Mamu wao nĩokire na akĩnduta thibitarĩ. Na ndarĩ thibitarĩ Kiambu. Ndarutwo rĩ, rĩu ndarutirwo thibitarĩ gwĩ Saturday. Ĩhĩ, ndarutirwo Friday, Saturday tũkĩinũka gĩcagi. Twainũka gĩcagi rĩ, the following day Sunday nĩguo acoka na gũkũ Nairobi. Rĩu nĩ andiga. Na nona nĩ mũciĩ iterĩga. Ndĩna mĩeri 3 itarĩ ndoka kuu tondũ ndaikarire gwitũ mĩeri 3. Koguo nyũmba ĩno rĩ gũtirĩ onake. Na nĩ mũthenya ũngĩ nĩ harĩria nĩ gũcoka aracoka Nairobi. Na ndĩ mũciĩ-irĩ. Na gaka kangĩ onako gatirĩ kanene tondũ matiganĩte na mĩaka 4. Andigĩire anengerire ciringi 200. Na akĩnjĩra nĩ athiĩ. No nĩ arĩtũmaga mbeca. 200 ndamatamanire njahĩ ciaimaga 180 hĩndĩ ĩyo. Na maguta ma gĩbaũ. Ngĩmwĩra nona mbia ciaku nĩ ciathira koguo ũthiĩ ũĩ tũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Na nĩ gũtirĩ wĩra ingĩhota kũruta. Na agĩthiĩ ũguo. Niĩ ndianamuona rĩngĩ. Twaikara ũguo rĩu ndĩ kũu ndĩ mũciĩ-irĩ. Koguo rĩu nĩ ũteithio ona ndahũra thimũ ndingagĩra. Na rĩngĩ wahũra yarĩra ndangĩoya. Niĩ ndaikara ũguo ndahiũhĩrio nĩ ũrĩa wahiũhĩirie. Irio ici aruga njahĩ ici ndagũra. Ciakimwo rĩu Sunday ĩyo, Monday tũrĩe, Tuesday ndangĩũka tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa kũruga. Nĩ ndĩbange. Ũrĩa rĩu wakũrugĩra? Ũrĩa wandugagĩra, ũrĩa wahiũhagĩria rĩu. Tuesday ndokire tondũ gũtikĩrĩ kĩndũ. Nĩ ndĩbange no na andũ a itũũra nĩndĩramacokeria ngatho tondũ matiandiganĩirie. Waiguaga mũndũ akiuga hĩ Wacirũ nĩarokire na kana. Tũthiĩ rĩu mũndũ agũka akuĩte gĩa kũrĩa na mũtũngi wa maĩ. Ndiahũtire, reke njuge ndiahũtire. Ndagĩka ona ĩmwe. Nĩ ndakĩng'ang'anire ngĩikara ũguo ngĩng'ang'ana na mũtũrĩre. Tũgĩikara mwana yoka mũthuri ndarĩoka. Mwana nginya agĩikara thĩ agĩkinya mĩeri 6. Niĩ ndindamuona na ndĩrĩ o mũciĩ ũcio. Mũthenya ũmwe ndamũhũrĩire thimũ. Ndamũhũrĩra thimũ rĩ, ĩkĩoywo nĩ mũtumia. Akĩnjĩra nĩkĩ ũrenda nĩ mũthuri wakwa. Ngĩmũria mũthuri waku wĩtagwo atĩa, ĩkĩnjĩra rĩtwa rĩake. Ngĩmwĩra niĩ akĩrĩ niĩ ndĩ kwao gĩcagi. Na niĩ nĩ mũtumia wake na ndĩna ciana 2. Kĩnjĩra we ndũĩkaine. Tũgĩgĩikara. O mũthenya ũcio rĩ, tũtaikarĩte ihinda inene rĩ, mũthuri rĩu namba ĩrĩa ĩkĩhũra mũthuri. Akĩnjĩra teka ũguo ĩ, mũhiki ũcio rĩ, akũhũrĩra rĩngĩ rĩ, mwĩre atĩrĩrĩ, warĩ mũtumia wakwa wa tene no nĩ twatiganire. Ngĩmũria ingĩhota atĩa gwĩkana? Ingĩhota atĩa gwĩkana na ndĩ kwanyu? Ngĩmwĩra no noguo ũranjĩra, ingĩhota kwaria korwo ndĩ gwitũ. No rĩu thaa ici ndĩ kwanyu mũciĩ, ngwaria atĩa ũguo? Aya, tũgĩikara. Niĩ ndahũrire rĩngĩ. The following day rĩ, mũthuri agĩũka. Rũcinĩ tene mũno. Oka rĩ, akĩnjĩra nĩkĩ kĩratũmire wende gũthũkĩria mũciĩ? Ngai. Ngĩmũria niĩ ũtakĩrĩ wanjĩra nĩ wahikanirie. We gotonaga we nĩ wariceire gũkũ we wa gĩcagi. Ũcio nĩ wa taũni. Ngĩmwĩra basi akorwo nĩ ũrenda gũikara na atumia erĩ rĩ, nyũmba nĩ nene. Thiĩ ũmũrehe kũ? Gũkũ. Niĩ nĩ tũkũgayana nyũmba na riko mũndũ nĩ arĩrugaga hĩndĩ yake kana tũruganĩre. Niĩ ndirĩ na thĩ. Akorwo ti ũguo rĩ, ona niĩ ũndũ arĩ na iro. Akorwo mũkomborire gũkũ na niĩ ũkomborere kũrĩa kũngĩ. No gũtirĩ ũhoro wa mũhinyanĩrĩrio. Ngĩmũria ta rĩu gũkũ wĩrĩgĩte rĩ, mwana ena mĩeri 6 watigire mwana ena thikũ 2. Nĩ ũrahinyĩrĩ? Nĩ ũrahinyĩrĩria. Akĩnjĩra we nĩ waricire. Ngĩigua ndaturwo mũno. Ngĩrigwo rĩu ũyũ nĩ mũtũrĩre ũhana atĩa? Niĩ ndigũkũhitha Saimo, ndaingĩrire riko ngĩoya maguta ma tawa. Ngĩitĩrĩria. Ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda ũthike harĩa ũcoke ũthiĩ ũhikanie. Niĩ ndina thĩna na kũhikania, no nĩ ũthike ha? No ndũkũhikania ndĩ muoyo. Ngĩitĩrĩria maguta, ngĩoya kĩbiriti, ngĩthiĩ gũkĩmundia ũguo rĩ, akĩngũtha ikobi. Ngĩgwa thĩ. Kũgwa thĩ rĩ, ndaiguire thimũ yarĩra message, ndĩrĩ o hau thĩ. Na mwana e hau no kau kangĩgĩa cukuru. Ndarora message ngĩona nĩ new number. Ngĩona yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, hata ukijaribu kujiua huwezi ukakufa. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, nũ ũyũ? Haha tũrĩ erĩ rĩ, nĩ ta kamũciĩ gaitũ nĩ twakairigĩirie, koguo hatirĩ mũndũ wanyona ũrĩa ngwĩkaga. No mũthuri wanyona. Na ndarĩ na thimũ kwanja, nĩ aratigirie thimũ agĩũka, koguo ndarĩ na thimũ ĩmũtenja. Ũyũ wona ngĩyũraga no. Koguo ndokĩrire ihenya, ngĩthiĩ ngĩhura maguta marĩa tondũ ndanjia kũrarakwo rĩu. Ngĩcenjia nguo, ngĩoya mwana ngĩikia mũgongo ngiumĩra bara. Ngĩthiĩ kwĩ mũtumia best yakwa ngĩmwĩra ũrĩa ngwendaga. Kĩnjĩra nĩkĩ ũranunga maguta ma tawa, ngĩmwĩra ũrĩa ngwendaga gwĩka. Coka ngĩmuonia message ngĩmwĩra ũyũ angĩkorwo arĩ ũ. Ngĩmwĩra tondũ ndirĩ mbeca ĩ, njĩkĩrĩra credit tũhũre tũmenye nũ ũyũ. Agĩthiĩ agĩkĩra credit tũkĩhũra. Ngĩigua nĩ mũndũrũme na nĩaria Gĩthweri. Akĩnjĩra ningoje unipigie baada ya dakika 20. Nĩndahĩahĩaga mũno kwenda kũmenya nũ ũyũ. Na aranyandĩkĩra ũguo nĩkĩ? Na amenya atĩa ngwendaga kwĩyũraga. We mwenyewe nĩwe wahũrire. Akĩnjĩra mi naitwa Pastor Steve na niko Eldoret. Na Mungu ameninenea unataka kujiua juu ya mwanaume. Na uko Kandara na mimi sijui Kandara ni wapi. Kuliko ujiue juu huwezi kufa ni sura utaharibu, amka uende. Na ono muthi uyu kwari 2010 ndi ndamuona na ndimũĩ. Rĩu kumania na ndagĩka ĩyo rĩ, mũtumia ũcio nake akĩnjarĩria mũno. Na akĩnjĩra ndigie ũrimũ. Nĩ ndecokanĩrĩirie ngiuga nani ndireyũraga. Kĩrĩa ngwĩka nĩ cibarũa ngũthiĩ njethe bĩa. Niĩ gũkũ ndigũika tondũ ona nĩ ngũkua. Niĩ rĩ, mũthuri ngĩcoka rĩ, nĩ athire ndarĩ kuo. Nina ngĩiyũria ngiuga reke rĩu thũkũme. Ngĩikara ngũcokia thutha hanini rĩ ũhoro wa mũciĩ ũcio rĩu nĩgetha njoke ngwĩre njoke hau ngwĩre ũrĩa ndaumire rĩ. Mũthenya ũmwe rĩ, nĩ ndokĩrire rũcinĩ. Rĩu nona hĩndĩ ĩyo nĩ njakĩirwo nyũmba rĩu ndarĩ na kariko kando na nyũmba nene ũrĩa gĩcagi gwakagwo. Ũrĩa ndarĩ na kagondu. Ngĩthiĩ gũkohora riko rĩ, nĩgetha rĩu ndĩgĩakie mwaki rĩ. Kagondu gakĩngucia rĩu tondũ ndagatwara harĩa kiugũ-inĩ kĩa ng'ombe. Na nĩkona thara rĩu nĩ kangucia nĩ kahũtu. Ndathire nyingĩrĩte ũrĩa kiugũ gĩakagwo njoho-inĩ njoho. Rĩu mũtĩ ũtemetwo ũguo. Kũgũrũ gwakwa ndathire nyingĩrĩte. Na ndathecirwo irima inene mũno nginya kũndũ ihĩndĩ rĩrĩ rĩahutirio. Na ũndũ ũrĩa wamakirie Saimo ona itata rĩa thakame. Ndiũrire. Niĩ rĩ ngĩũka ngĩoywo na ngĩtwarwo thibitarĩ. No na ndagĩtarĩ manjũragia wĩna thakame tondũ kĩronda ũragĩcema kĩhana white. Na ngĩgĩtumwo ndigi na ngĩcoka mũciĩ. Rĩu nona kũgũrũ nĩ kũgandu ndirahota gwĩka. Ũndũ ũrĩa rĩu wamakirie o mũthenya ũcio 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 ndathecwo rĩ, hwaĩ-inĩ rĩ, rĩu kana gakwa gakiuma cukuru rĩ, gagĩũka gakĩingĩra kwa matha, gakĩingĩra thaburia ĩna maĩ matherũku, magũrũ merĩ, mũnyaka karĩ na iratũ na tũthogi, so kaheire magũrũ merĩ harĩ iratũ ikinyĩte. Koguo na mwana agĩtwarwo thibitarĩ, niĩ ndirĩ ho tondũ ndingĩhota gũthiĩ nĩ kũgũrũ, gũthecetwo rũcinĩ. Nĩ ũndũ ũcio ndaũrora rĩ, ũtukũ ngĩona hii kitu si kawaida. Ithuĩ rĩ twĩna bandage magũrũ. He mayani ko mwe na ndimwendete mũno brother ya my mom. Mũhonoku. Ngĩmũhũrĩra thimũ rũcinĩ kwarĩ kĩndũ thaa igĩrĩ. Ngĩmwĩra kwendaga ũndirikane na ihoya ĩ. Hena maũndũ ndĩrona ti ta ma kawaida. Ithuĩ rĩ twĩna mwana wakwa rĩ, twĩna bandage magũrũ. Akĩnjĩra teka ũguo ĩ. Ũndũ ũcio nĩ ndaũigua. No thaa ici he handũ ndũmĩtwo nĩ Ngai. Hena mũirĩtu ũranyuo thakame nĩ njini na akinyia thaa kenda itamũnyitĩte moko tũhoe ndegũkorwo e muoyo rĩngĩ. Na hĩndĩ ĩyo ũmenye Saimo gũtirĩ mũndũ woĩ gwakwa arĩa yani andũ a gwitũ kũrĩa nyumĩte gũtirĩ mũndũ wamenyaga gwakwa nĩwe matiteng'agĩrĩra gũthiĩ mũno thoni. Tũkĩnina mathaa matatũ rĩ, ani kwarĩ gwakwa nja. Agĩtana na marĩtwa na ndaramenya gũka kwao. Niĩ ndauma no na nĩndĩramũmenya na ndĩrathiĩ na mũtirima anyitire kũgũrũ akĩhoya. Akĩhoya kũgũrũ kũrĩa no ndĩrathecetwo ro ira. Kwanjirie kura thakame rĩu hĩndĩ ĩyo. Na akĩnjĩra ũrĩa wĩkĩte ũũ ĩ. Ndamũhe ndagĩka igĩrĩ rehe haha. Nĩ hokire mũtumia. Aimĩte gũtuĩrwo na ndarĩkirie gũtuĩra. Ambatirie anyitĩte mũkwa na banga na ngonia. Agĩũka okĩte gwakwa direct. Wacirwo kaugire mũgeni ngĩmwĩra ĩ. Na nĩkwo akĩnjĩra nyihie mĩario. Makĩgeithania, akĩnjĩra ũhoro nĩ mũthiru. Na mũtumia agĩthiĩ na nĩkwo akĩnjĩra niĩ ndathiĩ ndũkahe nginya maĩ reke thiĩ. Na ndũgũkua we nĩ ũgũtũra. Mũtumia ũcio rĩ ndacokire kũigua. Athire gũtuĩra thara akĩrenga ciara ciothe na akĩmaka mũno agĩtuĩkĩra. Hau okire kũrogotwo agĩtwarwo thibitarĩ no nĩ amakire mũno. Atwarwo thibitarĩ rĩ tũgĩikara arĩ o thibitarĩ tũgĩikara nĩ acokire kũrutwo thibitarĩ na tondũ arĩ mũkũrũ rĩ aheirwo Nĩ wa rũtha. bamĩrĩ ĩno kana? Nĩ wa bamĩrĩ. Nĩ wa kũu mũciĩ. Cũcũ ũrĩa kana? Ĩĩ cũcũ. Na tondũ arĩ mũkũrũ rĩ atwarwo thibitarĩ rĩ ndahonire. Akĩinũkio mũciĩ atĩ akahonere mũciĩ no ndekũhona. Gũikĩikara rĩ atĩ acokire niĩ rĩu ndiarĩ mũciĩ ũcio hĩndĩ ĩno nĩ twoka rĩu twahĩngĩcana na mũthuri nĩ ndoka gwitũ rĩu. Atĩ etire atumia a aria ake othe. Akĩmera nyina Acirũ nĩwona Ngai ũrĩa ahoyaga, hoyagai we. Nĩwe watũma thinĩkane. Na akĩmaugĩra mbaĩ. Na agĩtuĩkana arĩ o nyũmba. Ona. Rĩu niĩ ndakĩoire magũrũ na ngĩcoka na gũkũ na mũciĩ ũcio ngĩrĩkania naguo. Ndoka na gũkũ nona rĩu nĩ ndaima na ciana igĩrĩ. Kairĩtu kau ga kerĩ karĩ kanini, karĩ na gatiakinyĩtie mwaka. Kũndũ kwarĩ 2010 ndoka na gũkũ Kariobangi. Hĩndĩ ĩyo my mum nĩ ndamwĩra nĩ gũka ndĩroka, niĩ mũciĩ nĩ wanema. Anjĩrire no ũthire gwa cũguo gwakwa ndũngĩiganĩra. So niĩ ndoka ndiathire gwake, ndokire hĩtũkĩte ngĩthiĩ kwa mũhiki ũngĩ best yakwa, twaikara nake ngomaga thĩ na ciana. Rĩu no ndĩretha ma best, njethera wĩra, njethera wĩra, nĩ ndonire wĩra. Ndona wĩra o kũu Kariobangi kũndũ ndarugaga cabaci na cai tũgatwara iciri mĩako-inĩ. Ndarera twana. Acoka rĩu mũtumia ũcio wanyandĩkĩte tondũ ndaikaraga gwake, mũthuri akiuga atĩrĩrĩ, atumia erĩ me hamwe nĩ nyũngũ igĩrĩ cia ũrogi. Akĩra mũtumia wake tondũ wĩra waku nĩ wathira rĩ, na nĩwe ũrandĩkĩte Wambui rĩ, we rĩ wethera Wambui nyũmba nĩ ngũmũrĩhĩra mĩeri igana ũna. Agĩethaga wĩ ahote kwĩrũgamĩrĩra, nĩguo twagĩkire. Ngĩetherwo kanyũmba na makĩhe tũindo tũnini twa nyũmba ni na ngĩanjia mũtũrĩre. Rĩu ndũgũtinda ũkĩmategemeera. Rĩu ngĩanjia gwetha wĩra na makĩnyingĩrĩria mwana cukuru. Gaka gakũrũ gakĩingĩrio cukuru. Tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Ngĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Niĩ ngĩrera ciana ciakwa tũgĩikara. Mũthenya ũmwe rĩu nĩ ndaikarire, yani nĩ ndamenete arũme mũno tondũ ndarigagwo atĩa rĩu ũyũ nĩwe warĩ first love. Nĩ gwathiĩ ũguo gwathiĩ arabu. Nona? Mũthenya ũmwe rĩ, mũtumia ũrĩa marĩ nake rĩ, akĩhũrĩra thimũ, ũyũ marĩ na mũthuri. Nona niĩ ndaumire. Kĩnjĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ, waga gũtigana na ũcio mũthuri, ndĩragũtwara kwa mũganga. Na niĩ ngĩmwĩra handũ ho wanange mbia ciaku kũndwara kwa mũganga rĩ, niĩ mũthuri nĩndakũhe. Na kũu niĩ ndaumire na ngĩrĩkania nakuo. Rĩu ndikĩũĩ ũrĩa gwathire mũthuri, niĩ ndiacuburigĩra mũtũrĩre wake rĩngĩ. Ngĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa. Na ndaikara, na ndaikara ihinda inene mũno, itarĩ ndenda kuoyana na mũndũ. Rĩu niĩ my mum ndakĩrĩ gwake na niĩ rĩu ndĩ gwakwa. Ndathiĩ na mbere nĩ ndonire wĩra na ngĩruta wĩra biũ. Kwĩ 2015 my dad akĩhurũka, rĩu ũcio maikaraga na mami. Akĩhurũka nĩ kũragwo oragirwo. Ĩĩ. Haya. Oragirwo nĩ mĩkora, tũtiamenyaga ũrĩa gwathire, nĩ mĩkora yamũragire. So my mum matiganire na my mum Friday, my mum ahũragĩra Sunday thimũ akĩnjĩra, ĩhĩ baba wanyu ndiũĩ kũrĩa athire. Ngĩmwĩra tokorwo ekũrĩa ahiki ake. Akĩnjĩra acoka tũmwethe, thamiri yakwa ndĩranjĩra wega. Rĩu nona tũkĩmwetha, after kũmwetha rĩ, twamũkorire City Mortuary. Atarĩ ho. Rĩu my mum nĩ ahanire ta arwara. Yani nĩ anyitirwo nĩ shock tondũ ahũragĩra nginya ũtukũ thaa thita. Ndũke na thoguo nĩ okire. Ngĩona mami nĩ agũkua. Rĩu after tũrĩkĩtie kũmũthika. So ndaimire gwakwa ngĩthiĩ tũikarage nake. Nĩgetha yani ahũrĩra thimũ ndĩha, ndĩ haha. Twanina mĩeri 3 ngĩona nĩ acoka nomo. Niĩ na ngĩanjia gwetha wĩra na ngĩona. Nona ndĩrona ciana ciakwa igĩrĩ. Gwĩ kĩndũ 2016 rĩ, tũkĩonana na mũndũ, tũkĩonana na mũndũ, ciana cia itikĩnenehire. Twana na mũndũ rĩ, na tũkĩendana. No nĩ ndetigĩrĩte mũno, yani kũhika ndiendaga ũhoro wa kũhika. Rĩu koguo twagĩire tarĩ ndũgũ. Mũndũ twoyana. 2016 niĩ ndagĩa nda na ndimenye. Ndithemba rĩu twarũgirie mwaka nake. Ndagĩa nda na ndimenye. Rĩu 2017 February rĩ, ndarutaga wĩra hĩndĩ ĩyo taũni hoteli-inĩ. Niĩ ndaingĩra, ndona ndaikarĩte ihinda inene tondũ ga second born karĩ na mĩaka 9. Ndaingĩra riko rĩ, rĩu kũu kitchen taũni, ndiamenyaga ndĩna nda. Ndaingĩra riko ndaigua mũrukĩ wa irio, ngaiguaga gĩtũngũrũ gĩtũngũrũ. Ndirenda mũrukĩ ona ũmwe. So ngĩthiĩ chemist-inĩ kũgũra ndawa ya Amoeba, ndĩcirĩtie nĩ ya Amoeba. Mũhiki warĩ best yakwa akĩnjĩra aca, thiĩ wĩthime kana wĩ mũritũ, coke ũke ngwenderie ndawa ya Amoeba. Ndietĩkirie. Kĩnjĩra ndigũkwenderia, reke ngũhe. Ona ndethimĩirio wĩra-inĩ ngĩona he ti kwega. Mwana ũkuga ti kwega. Ngĩona ti kwega tondũ ndirenda, nĩũĩ ndirendaga. Ndũrenda. Wona, na ndirĩ mũhiku. So ũndũ ũcio ndinawĩtĩkĩra. Ndahũrire mũhiki best yakwa ikaraga Rwaka, ngĩmwĩra ũrĩa kũhana, akĩnjĩra hĩ ndũgetĩkĩre. Ngĩmũria rĩu arabu njĩke atĩa? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũka ũrute marĩhagia 5,000. Ngĩmwĩra nĩguo itarĩ mbeca, akĩnjĩra we hang'a 4,000 ĩ, nĩngũgwethera 1,000. Na ngĩbanga ngathiĩ rũciũ. Na kwaca ndirikanaga kwarĩ Valentine. Niĩ rĩ? Ta Valentine. Ĩĩ, kwarĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ 13, the following day kwarĩ Valentine na nĩguo ndendaga gũthiĩ kũruta ihu. Akĩnjĩra ona rũciũ nĩ hega ĩ, rũciũ nĩ Friday. Ũke ũrute wĩikare gwakwa Friday, Saturday, Sunday ũcoke wĩ mũndũ fresh. Monday ũthiĩ wĩ? Wĩra. Niĩ na ngĩhoya rũtha gwĩ gĩtonga. Na ngĩkĩra nĩ tũrendeka gĩcagi gwitũ. Na ngĩmũkomba mbia. Nona? Rĩu ndamũkomba 5,000 ngakĩona cia gũtigĩra ciana. Nĩguo. Ciana rĩu cikaraga kwa my mom tondũ ndaimagĩra ũtukũ. Niĩ rĩ o mũthenya ũcio na ndebanga na ndĩna mbia nĩ ngombeirwo nĩ gĩtonga no ũrĩa nake nĩ anjĩrĩire ngiri na ndebanga my mom akĩhũrĩra thimũ kwĩ ndamenyire ndĩna nda kĩndũ thaa 5 cia rũcinĩ. Gũka gũkinya hwaĩ-inĩ rĩ my mom ahũrĩra thimũ anjĩra wĩkũ ndĩ wĩra-inĩ hwaĩ-inĩ rĩ no ũhote gũka gwakwa ũrare kuo tondũ ndĩna riboti hiũ ĩtangĩetererwo mũthenya ũngĩ. Mũrĩa tondũ nĩkĩ akĩnjĩra aca we menya ũrĩa ũgũka kũrara gũkũ ona ũgeithie ciana tondũ riboti ĩrĩa ndĩnayo ĩ ndĩngĩrara. Yani ndĩngĩrara ngakũhe rũciũ. Nĩ emergency. Ngĩkiuga nĩ sawa tondũ rũciũ ndirĩ wĩra rĩ nĩngĩthiĩ ngageithie ciana tondũ nĩngũikara thikũ 3 itarĩ ndamo. Ningĩkiumĩra na ngĩgerera ngĩkora ciana ona ciĩ toro ngĩkora my mom akĩnjĩra rĩu he mũtumia ũndokeire haha rũcinĩ na nĩ mũnabii. Anjĩrire atĩrĩrĩ ũciarĩte ciana cigana cia nda yaku nĩguo oririe my mom. My mom akĩmwĩra njiarĩte kana kamwe. Akĩmũria atĩrĩrĩ ũngĩenda gũgathika ĩ kana ũngĩenda mũciĩ waku family yaku yongerereke. My mom akiuga he kaba family yongerereke handũ ha gũthika mwana na nĩ wa mũmwe. Ti mũnabii ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ mwarĩguo harĩa arĩ thaa ici ena ihu no korwo ndarĩ ndegũikara tagĩte na arabanga agĩa akorwo enarĩo egũthiĩ kũruta no harĩa arathiĩ kũrutĩra ihu rĩu we ũgetĩrwo mwĩrĩ no nĩguo bangĩte gũthiĩ rũciũ na mami ndoĩ. So my mom anjĩra ũguo ngĩthitũka tondũ nĩwona nĩ ũndũ bangĩte na nĩ ũndũ wĩho. Ngĩmwĩra he ndaregana na ũhoro ũcio no ũnyone gwa mũnabii ũcio nĩ ũĩ gwake akĩnjĩra ĩ nĩngakonia rũcinĩ ngĩthiĩ wĩra. So tũgĩũkĩra rũcinĩ na akĩnyonia akĩnjĩra nĩkuo kũrĩa niĩ ndigũthiĩ ndathiĩ wĩra. Niĩ ndamũrokeire na ndacokire nyũmba na ndanjũĩ niĩ tũtioaine mũtumia ũcio na ndirĩ ndamwona. No gũthiĩ gũkinya ũguo mũrango-inĩ wake akĩnjĩra haiya nĩwe Wambũi ona ũgũthiĩ ũmũthĩ kũruta ihu. Ngĩmũria wamenya nakĩ tondũ niĩ ndia experience ĩte ũhoro wa anabii nĩwona kwĩrwo maũndũ ta macio mbere ĩyo. Ngĩmwĩra ĩ ndĩna ihu na ngũthiaga kũruta. Akĩnjĩra nĩwona harĩa ũrathiĩ kũrutĩra niĩ ndirakũgiria we thiĩ nĩwona harĩa ũgũthiĩ kũrutĩra hau ndũgũkĩra. My mom, your mom ekũgĩra mwĩrĩ waku atware mocarĩ tondũ ũngĩkiuma hau ũtarĩ na andũ ao. Rĩu niĩ ndanyitirwo nĩ shock. Niĩ na kũu gwake ndimire ndaima hwaĩ-inĩ ciana ciaima thukuru. Nona o akĩnjarĩria tondũ ndiretĩkia ũndũ ũyũ nĩ niĩ ngũrera ihu nĩ niĩ ngũciara ndirĩ mũhiku atĩa yani ũndũ ũcio ndiawĩtĩkĩrire. Akĩnjarĩria akĩnjarĩria akĩnjĩra nona mwene ihu rĩu mwene ihu rĩu nĩ aingĩrĩte divorce na Ngai arenda kwĩgocithia na mwana ũrĩkũ tondũ ti othe mangĩ sacrifice koguo ndũgetĩkĩre. Rĩu niĩ ndetĩkĩrire as in gwĩtigĩra kũrĩa gũkua no ndinetĩkĩra kũrera ihu atĩ tondũ ndĩna bata na mwana. Rĩu nĩ ndanyitirwo nĩ cũkũ na hwaĩ-inĩ ngĩcoka gwakwa nyũmba na ngĩra mami. Rĩu mami ndamenyire nĩ atĩa gwathiĩ nĩ atĩa twaririe. Rĩu nĩ nemirwo nĩ kwaria ona ndirenda kwaria na mũndũ ndĩrenda gũikara handũ ndĩika. Hĩndĩ ĩyo nyũmba ĩrĩa ndaikaraga yarĩ ka bed sitter so ndera mami atĩrĩ reke thiĩ na ciana nyũmba ndĩ off ya thikũ cigana ũna reke thiĩ no ndinamwĩra ũrĩa kũrĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndano nini. Rĩu niĩ ndahanire mũndũ warwara tarĩ depression ndiumaga nyũmba nona kwĩna kĩoro thĩinĩ koguo rĩu niĩ tũrathiĩ mbeca iria ciothe ciarĩ ndute ihu narĩ nĩcio twarĩaga nginya wĩra ndarĩkania naguo ndiathire wĩra rĩngĩ na ndanyitwo nĩ cũkũ tondũ niĩ ndiimaga ũrĩrĩ harĩa ciana ciatiga ikombe rũcinĩ noho marĩũka gũkora. Ndiarugaga ndatũraga ũguo toro gũkĩra gũthiĩ kĩondo ndaheagĩrwo ciana ciaheaga cai twaruga iria tũtiarugaga cai yani kĩndũ twagũraga kĩndũ kĩhĩu na nda survive ũguo nĩndacokire kwĩĩtĩkĩra tondũ ndathire kanitha rĩu kwa mũtumia ũyũ mũnabii ũyũ arehire riboti ĩno rĩu nĩndathiaga kanitha kwao. Ndarereire nda ĩyo kanitha-inĩ na ndatũra na ndatũra no ngĩũka kũrĩkĩrĩria kũgĩa mwana mwene nda ĩrĩa nona rĩu nĩndamũbrokire tũgĩcemania ndĩ hakuhĩ gũka kũgĩa mwana nĩtwacemania na ngĩithia ndiamenyire ũrĩa twacokanwo nake na twacokanwo na ndariganĩrwo marĩa nderĩtwo igũrũ rĩake na nda ĩno na mwana. Nona hĩndĩ ĩyo ndaremirwo nĩ kwĩrĩhĩra nyũmba ĩno ndathiĩ kũndũ gwĩtagwo maili saba oka nginya amenya kũrĩa ngoragwo anjĩra mwana wakwa ndegũciarĩrwo gũkũ na athamia rĩu anjokio ningĩ Kariũmbangi na twathiĩ na mbere na mũtũrĩre na ndagĩa mwana. Nona ndagĩa mwana rĩ rĩu kairĩtu gakwa rĩu kau gake ka gatatũ ndagĩa kana rĩ kena thikũ 3 rĩ hĩndĩ no ndĩrathiĩ kanitha na no ndĩraheo ũhoro wake koguo nĩ ndĩramũkũrana kena thikũ 3 rĩ nĩokire na akĩnyita kana ũguo na akĩnjĩra Wambũi nĩ nĩwogirĩtie tũtonge. Ngĩmũria nakĩ ũngĩtĩkĩra tũkuga ĩĩ tũgwaka manyũmba ma ngoroba na tũkũre makari manene manene. Hĩndĩ ĩyo ndo ndĩrakũrana nĩ njĩrĩtwo rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩkĩra ũira koguo ũrĩa njĩragwo nĩ ma. Ngĩmwĩra reke ngĩkuire no ndo itangĩka kũrutĩra ngoma igongona kabathi ngahũre umaraya taũni ndware mũkingo ngĩmenyaga nĩ ciana ngwethagĩra ũkĩra ndute igongona kwa ngoma. Akĩgarũrũka akĩnja niĩ ndinaigua ũguo niĩ mwana akĩrĩ mbũri rĩu akĩgarũra ũhoro ũrĩa nona. Niĩ rĩ na ngĩikara na ũhoro ũcio ngĩthiĩ ngĩtwarĩra mũtungatĩri wakwa na akĩnjĩra haha rĩ nĩ kũhoya rĩu haha ti mũthako haha nĩ Kũhoya. Tũng'ang'anĩre muoyo wa mwana ũyũ. Niĩ twagĩtũra na mahoya twatũra na mahoya although ndungata ĩyo ndathiaga kũrĩ yo nĩ yahurũkire ahurũke ũhoro. Twatũra na mahoya twatũra na mahoya na ngirie nginya mũthuri ũyũ rĩu nĩ agirie rĩu we nĩ andungataga wega biũ nĩ ararĩha nyũmba nĩ aratũhe gĩa kũrĩa na akĩgiria nginya thiĩ wĩra nginya mwana akinyie mĩaka 2. Mwana agĩũka kũgũtha mĩaka 2 rĩ Wambui rĩu ihu rĩngĩ Ũrĩa kanda ĩyo. Ĩĩ nona ndagĩa ndenge anjĩ okire akĩnjĩra ndamwĩra ndĩna ndanjĩrire maũndũ nĩ maya ũriganĩrwo nĩ niĩ kana ũrute ihu okorwo nĩ ũkwenda kũndũria nona. Ngĩmwĩra nani ihu ndiraruta akĩnjĩra ndakwĩra ũriganĩrwo nĩ niĩ kana ũrute ihu na akĩnengere mbia thiĩ ngarute ihu. Ndabocirwo kũmũhenia niĩ nderwo ndĩna pressure koguo ihu ndingĩruta ihu. Niĩ rĩ mũndũ ũcio no gũthiĩ athire na tondũ nĩ ndonete wĩra niĩ ngĩthiĩ na mbere na wĩra wakwa ngĩruta wĩra na ihu rĩakwa ndigĩtie mweri nĩguo ndaheirwo leave. Niĩ rĩ ihinda rĩgĩkinya rĩa gũthiĩ kũgĩa mwana na ngĩthiĩ thibitarĩ na ngĩthĩnjwo no ndahũra thimũ rĩ thimũ ndoire anjĩrire nũ ũrakwĩra ndĩrenda mwana mwana nĩ waku na andũ anyu koguo rĩ niĩ ndirĩ na mbia cia kũrĩha thibitarĩ maternity ndirĩ mwana ndĩrabataraga niĩ ndakũrirwo rute ihu. Koguo rĩu nona ndacubũrikire mai mamu hĩndĩ ĩyo arĩ oho nĩ anjubũrikĩire na ngiuma thibitarĩ na ngĩũka ngĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre ngĩrera kana gakwa ngĩikara hĩndĩ ĩyo kana ndakagĩire 2019 November ndarera kana 2020 rĩ hau mũico-inĩ rĩ ngĩona wĩra rĩu nona ndũrĩikara nyũmba na ndũrĩ mũndũ ũrakũrehere. Niĩ ngĩtiga kana ngĩtwara kana daycare na ngĩetha wĩra kũrĩa ndonire wĩra rĩ nĩ kũndũ nĩ kĩrabu no nĩ gĩtukanĩte na mbucĩrĩ ndanjĩrĩirie wĩra wa gũthambia ngirathi ngĩũka ũguo ngĩcoka ngĩtwarwo gwĩkaga mathabu ma mbucĩrĩ. Niĩ ngĩ-survive ngĩhota kũrera ciana ciakwa na mũndũ ũyũ no aroka haha kũnyua mwene ciana ici na aroka na hiki. Niĩ twathiĩ ũguo na mbere na mũtũrĩre nĩ tũtiraranĩria nake ona tũtirĩ mũndũ ona ndũngiuga nĩ tũrĩ twakorwo nake Kariobangi. Ĩĩ ndũngiuga twanakorwo nake. Twaikara ũguo na mbere na mũtũrĩre ndathiĩ ũguo na mbere na mũtũrĩre. Gwakinya mai mamu anjia gũthĩnio nĩ mwĩrĩ 2021. Rĩu nona nowe twĩ nake mũthuri ũrĩa baba nĩ akuire. Anjia gũthĩnio nĩ mwĩrĩ rĩ nona rĩu no ndĩramũtwara thibitarĩ. 2022 mai mamu nĩoka nĩ arwara na ahotwo nĩ mwĩrĩ biũ. Na ahurũka. Mamu wanyu? Nĩ ahurũka. Niĩ rĩ hĩndĩ ĩno rĩu he mũndũ wathoragia ũguo tũkagĩa ndũgũ yani nĩ twagĩte ndũgũ ezi nĩ kwaranĩria tu. Na nĩma nĩokaga na akandehere ga shopping ga ciana na ngona nĩ areka kaũndũ ka bata. Niĩ hĩndĩ ĩyo rĩu mami akua rĩ mwaka ũyũ ũngĩ 2023 nĩndaingagĩria mwana high school second born first born nĩ arĩkia mwaka ũyũ ndathika mamu. Atũraga arĩraga anjĩra rĩu na nĩ niĩ wĩtĩte mamu wanyu rĩ waremwo no gũthomithia rĩu rĩ kanda ĩno yathoragia rĩ akĩnjĩra nĩ ngũkũingĩrĩria mwana high school. Haya haha ndarutaga kĩrabu-inĩ rĩ nona nĩ ndathia ndarutaga wĩra mathaa 24. Nĩ hokire mũndũ wamakirie mũno mwanake na ndanyuĩte kĩrabu kĩu kwaca kwarĩ ũtukũ thaa 8 njikarĩte hau ngĩandĩka rĩthiti ciakwa cia mbucĩrĩ rĩ kanda imire na kũu nja agĩũka aingĩrĩte okire anjorotete akĩnjĩra we ndũbatiĩ gũkorwo wĩ gũkũ ngĩmũria batiĩ gũkorwo na nĩ mũrebi hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra batiĩ gũkorwo ndĩ kũ uma gũkũ ũthiĩ ũgatungatĩre Ngai ihinda rĩaku rĩa gũikara gũkũ nĩ ithiru. Ngĩigua ai ũyũ mũndũ na ndanjũĩ rĩ. So arabu nĩ although ndĩ kũu ndiathiaga kanitha no nona ndarĩ busy nginya Sunday kosa nĩguo wĩra wĩ mũingĩ mũno ndiathiaga kanitha. Na kanda ĩyo ĩkĩnjĩra na ndũgecirie nĩ bangi nyuĩte kana nĩ kũreba ndĩ mũrebi nĩ ndĩramenya ndĩraiga akĩnjĩra nona rũciũ thaa 2 ngakorwo haha na ndigacenjia nguo ũguo ndakwĩra nĩguo ngakwĩra. Na nĩ ma rũci mũthenya ũyũ ũngĩ okire ihenya akĩnjĩra rĩu niĩ ndamwona ndaingĩrire thĩinĩ wa mbucĩrĩ akĩnjĩra thiĩ ndirakwĩrire gũkũ ume ihinda rĩaku rĩa gũikara gũkũ nĩ ithiru uma ũthiĩ ũgatungatĩre Ngai. Ũndũ ũcio nĩ wandeire mũno ngĩrigwo nĩ atĩa kũrathiĩ. Rĩu rĩ kanda ĩno yathoragia rĩ rĩu ngũcokagia thutha nĩgetha ngwĩre ndokire gũtiga wĩra. Akĩnjĩra nĩ ngũkũingĩrĩria mwana secondary nawe ũnjĩtĩkĩre ũhikĩre niĩ ndirĩ na mũtumia. Na nĩ makĩnyingĩrĩria mwana secondary. Ona tũgĩetha thukuru na ngĩtwara mwana cukuru na akĩrĩha kila kĩndũ. Agĩcoka agĩthamia kũrĩa ndaikaraga na akĩnjethera nyũmba, akĩnjĩra njethe nyũmba one bedroom nĩ arĩrĩhaga. Akĩnjĩra arabu nĩ ũndũ wa ciana ici nĩ irateceka rĩ tondũ rĩu aya nene me thukuru rĩ wethe kairĩtu ka nyũmba. Na ngĩetha kairĩtu hĩ ndonire tarĩ Ngai wandũmanĩra. Nĩ ũndũ mũndũ agwĩkĩire maũndũ mau mothe nĩ ũkũmũrega. Ndonire hĩ ũyũ nĩ Ngai woka. Ngai ndarenda nyarirĩke ũguo mami arandigire rĩ ndikũnyarirĩka rĩ koguo rĩu nĩ ũkũmũrega ithuĩ ti wĩtĩkĩre. Niĩ na tũgĩikarania. Tũikĩikarĩte akĩnjĩra na niĩ ndĩrenda ũtige wĩra tondũ wĩra ũcio nĩ ũraima ũtukũ mũno ndũhana ta mũtumia wa mũndũ. Niĩ rĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ kanda ĩrĩa yokire ĩkĩnjĩra ihinda rĩakwa nĩ ithiru rĩa gũkũ rĩ rĩu reke nyume nĩgetha ndige wĩra ũyũ hote gũthiaga gũtungatĩra Ngai. Koguo niĩ ngĩtiga wĩra na ngĩikara nyũmba. Twaikara o kũu Kariobangi mwanake nĩ acokire akĩnjĩra we etha nyũmba ĩ tũige wĩra ũtige gũikara nyũmba. Rĩu nĩ ndatũraga ndĩriragĩria rĩrĩa my second born agathiĩ high school ndigaikara Kariobangi rĩngĩ tondũ ndatũraga ndirikanaga mami. Ona yani mami ona ũmũthĩ ũyũ ndindamũrekia ona ũmũthĩ ũyũ nginya ndĩna mbica yake ndimĩtigaga. Ati ngĩigua ndĩna stress njoyaga mbica nganjia kũrĩra. Ona tondũ ndirĩ yani ngũrĩrĩra ũngĩ. Niĩ rĩ ngĩmwĩra nĩ ndatũraga ndĩriragĩria thame Kariobangi njehere kũndũ itakaririkana kũrĩa mami ikaraga. Na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ko tũtangĩthama gũkũ ĩ tũthiĩ tũgethe kũndũ kũngĩ tũngĩiga wĩra na tũikarage kuo. Nĩguo twokire na twathire na gũkũ bypass. Na tũgĩetha kanyũmba ka wĩra. Wecirĩtie ũhoro wa kũiga mbucĩrĩ. Tũgĩcoka tũgĩkora handũ haraigĩtwo nduka a supermarket. Na ngĩona mũndũ ena mbia arabu rĩ ndarahingũkĩra ngoro anjĩre ena mbeca cia kũiga wĩra ũigana atĩa. No rĩrĩa tuonire nduka ĩigĩtwo ka mini supermarket kĩnjĩra gaka ĩno nĩyo tũkũiga. Ũguo ĩraigĩtwo ĩno ĩna nginya shelf. Na agĩkombora na tũgĩthiĩ tũkĩgũra indo na tũgĩ stock nduka mini supermarket yarĩ nene mũno. Na twanjia wĩra twathiĩ na mbere na mũtũrĩre na wĩra mwega na mwana no ararĩhĩra cukuru arĩa angĩ nao nĩ mathamio. Twathiĩ na mbere na mũtũrĩre na maica mathakara mũno na ndona na nĩ ma Ngai wakwa nĩ okire. Ngai ndarenda nyarirĩke rĩngĩ koguo ũrĩa nderagwo nĩ ũrĩa wokire kũngora harĩa kĩrabu-inĩ rĩ rĩu nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra Ngai. Niĩ na twaikarania kwĩ rĩu nenge na yani thiĩ ũhoro nguhĩhĩtie rĩ rĩrĩa ndohire ndarĩ nĩ atũraga ng'ang'anaga atĩ ararera ciana na ti ciake. Nona ahikia na ciana inya. Rĩu nĩ atũraga ng'ang'anaga ndĩrarera ciana na ti ciakwa gũtirĩ ũndũ itaragwĩkĩra ndũkanjiarĩra. Ngona onani haha onani na nĩgetha wini ngoro ya mũndũ ũyũ rĩ reke tu ndĩmũciare na tondũ nĩhotete kũrera aya rĩ na nĩ arahota gũthomithĩria no kamwe tu na akĩnjĩra ndarenda ciana nyingĩ no kamwe. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Niĩ na ngĩoha nda. Ndarĩ nini rĩ rĩu ũhoro wa last year rĩu nĩguo ndĩrakũhe. Ngĩtwara mwana cukuru rĩ ũcio wĩ high school rĩ ngĩũka rĩ ngũcoka bypass rĩ ngĩtubio nĩ ngari. Ngĩthiĩ kuma ngari hau bypass rĩ ngĩremwo nĩ gũthiĩ na ngĩhana nĩ ndarwara biũ. Ngĩmũhũrĩra thimũ agĩũka na akĩndwara thibitarĩ na ngĩrwo ndeyo nĩ kuma ĩkumaga so ndaheo bed rest gũtirĩ gũthiĩ mũno thabarĩ nene nĩ kuma nyũmba gũkuma ũrĩrĩ gũthiĩ kĩoro so nona ndimaga koguo nĩwe wĩ wĩra-inĩ wĩ iki. Niĩ na ngĩikara nyũmba mũno njikarĩte mũthenya ũmwe nĩguo ndauge ah tondũ ndĩrarĩkirie kũnyua ndawa ĩ kenogore magũrũ. Ngĩthiĩ gũthiĩ wĩra-inĩ rĩ ndĩrakora nduka ĩ shelf theri. Ngĩmũria atĩrĩrĩ kwĩko nĩ ihinda ũtonaga rĩa gũthiĩ gũ stock rĩ kotangĩkĩreka ngũikarĩire na hatirĩ handũ ndĩrathiĩ no haha ndirĩ na movement. Andũ nĩo mareoera indo magoka haha kũrĩha ĩ ũreke ngũikarĩrie ũthiĩ ũgakĩgũre indo. Anjĩrire aca niĩ ndirĩ mbia mbia ndĩranangire na gũgũtwara thibitarĩ. Ngĩmũria korwo ahũthĩrire mbia cigana ĩ ndwarĩhire mbia thibitarĩ 3,000 icio nocio cianina nduka. Yani ngĩigua ndarakara niĩ na ngĩcoka nyũmba ngĩmwĩra niĩ haha ndingĩhota gũikara tondũ ũrendia gũtirĩ indo iria common cirendeka nĩ customer mũtu kĩ gũtirĩ. Niĩ ngĩcoka nyũmba na nĩ nduka yarĩ na indo nyingĩ tondũ twaigĩte nginya cereals gũtirĩ rĩu kĩndũ ndakorire hau nginya cereals hatirĩ metha ya cereals hatirĩ. Niĩ ndacokire nyũmba na ngĩikara hĩndĩ ĩyo rĩu thukuru nĩ ciahingwo rĩu term 2 last year. Ndĩ nyũmba rĩ okire akĩnjĩra niĩ ndĩrenda kwendia nduka. Ngĩmũria arabu tũ survive atĩa thiĩ ngethe wĩra nyandĩkwo. Ngĩmwĩra ũrĩa ũrona kwagĩrĩire na tondũ nduka nĩma nĩ ĩrabatara kũrĩhwo nĩ ya gũkombora nyũmba nĩ ĩrabatara kũrĩhwo ĩ ciana nĩ irabatara gũthoma ĩ na nĩma ndĩrĩ kĩndũ rĩ hatirĩ bata wa gũikara handũ harĩkũ. We akorwo nĩ wonete wĩra nĩ sawa. Tũikĩikarĩte okire akĩnjũria atĩrĩrĩ Ũyũ wĩ high school agĩcoka third term rĩ arabatara gũcoka na mbia cigana? Ngĩmwĩra ngiri 15. Yaya angĩ nao rĩ marahingĩte na balance ya mbeca cigana? Ngiri 5. So anengerire ngiri 20. Na ngĩmenya rĩmwe niĩ ndie nduka na tondũ rĩu nĩ hatiarĩ mbeca ciakwa nĩ ciake. Koguo ndũrĩtinda ũgĩbuatĩrĩra mũno. Niĩ na akiumagara. Mũthuri warĩ mũhonoku mũthenya ũcio okire thaa 9 mũrebi. Ona akĩgĩire mbia. Niĩ mbeca iria rĩ ngĩhitha kũndũ kũmwe nĩguo ndĩrakwĩra ndohaga itambaya. Na ndiacitete ona hanini. Rĩu harĩa ndaigaga itambaya ciakwa rĩ ndakũnjire ngiri 15 cia mwana wa secondary tondũ ndingĩenda acererwo. Ngĩiga ngiri 15 ha hau. Ngiri iria 5 rĩ ngĩciĩkĩra M-Pesa-inĩ. So kwaga kĩndũ nyũmba nĩkĩo twekaga atĩa? Twarutaga tũkahũthĩra. Thukuru ĩkinya handũ ha kũhingũrwo. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũkĩhe fare ndware mwana cukuru tondũ school fees ndĩkĩrĩ nayo ĩ fare tũgũthiĩ nake niĩ ndirĩ mbia. Nona na akiuma agĩthiĩ. Niĩ rĩ ngĩgĩthiĩ itambaya-inĩ ciakwa na ciarĩ kũndũ kũraihu mũno. Ngĩkũnjũra ngĩona mbeca ciakwa iria ho ũrĩa ndakũnjĩte. Ngĩoya mbeca na ngĩra mwana wĩharĩrie tũthiĩ cukuru. Ngiri 5 ndianinĩte nĩ ndatigĩtie mbeca cia fare. Na ngĩmwĩkĩraga shopping. Twĩ taũni rĩ ngĩthiĩ kũruta mbeca ndĩciĩkĩre M-Pesa-inĩ nĩgetha ndĩhe na paybill thukuru rĩ. Message ĩkorwo rĩu nĩgetha nginye kũrĩa ndĩna message rĩ tondũ tũtikĩrĩhaga cash. Ndĩrakora ngiri 3 hatirĩ thĩinĩ wa ngiri 15. Ngĩmũria mbia rĩ wanengere cia thukuru nĩwe wacokire kũruta? Kĩnjĩra ĩ nĩ ndarutire ngiri 3 ĩ nĩ ndendaga gũkwĩra. Ndĩrariganĩrwo. Ngĩmũria na ndũngĩnjĩra na nĩ cia thukuru. Kĩnjĩra we no ngũkwĩra. Ngĩigua nĩ ndarakara mũno. Na ngĩtwara mwana bahati njega Ngai agĩtĩkĩrwo mwana. Ngĩcoka na ngĩmũkora nyũmba. Niĩ ngĩremwo nĩ kwaria nake. Na ngĩigua ngoro no igua rĩu ndĩ mũritũ. Ngoro yakwa ngĩigua rĩu na hau kuma hau nĩ ndamũmena na ndikwenda ngĩmwĩra niĩ mũici tũtingĩikarani nake. Na nĩ ndaremwo nĩ ũhoro waku. Niĩ ũtakanjĩra mbeca icio wacionirie atĩa na cirarĩ kũndũ kũmwe kũraihu mũno. Niĩ ũhoro waku nĩ ngũremwo nĩguo. Na ngĩigua rĩu nĩ ũguo tũtingĩhotana nawe. Twaikara ũguo tũkĩng'ang'anaga ndarenda kũnjĩra mbeca arutire agĩka atĩa ndarenda kũnjĩra mbeca cionirie atĩa twaikara ũguo. Nona mũndũrũme araima rũcinĩ agathiĩ ndarĩ kĩndũ ararehe nyũmba kĩngĩrĩo. Nona na mbeca iria ciothe ndĩrarĩ nacio M-Pesa-inĩ ciothe nĩndahũthĩra na mwana nĩacoka thukuru. Aya angĩ me nyũmba gũtirĩ mwana ũrathiĩ cukuru. Twaikara ũguo. Twaikara ũguo na kũng'ang'ana rĩu gũtirĩ mũndũ ũraria na ũngĩ rĩu nĩtwahĩtania na twĩ nyũmba ĩmwe. Rĩu rĩ ngĩonio na gũkũ Kahawa West mũtumia warĩ mũrata wakwa akĩnjĩra agĩũka gwakwa gũcera ngĩmũhe mathĩna marĩa ndĩragerera tondũ akora nginya tũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Nyũmba nĩremirwo nĩ kũrĩha, nĩaremirwo nĩ kũrĩha twaikaraga nyũmba ya ngiri 15 nĩaremirwo nĩ kũrĩha. Twĩna thirĩ koguo tũrengeirwo thitima na maĩ. Rĩu mũtumia mũrata wakwa akora mathĩna marĩa ndĩragerera akĩnjĩra ĩhĩ tũthiĩ ngũtware handũ ĩ ũngĩheo kamũtũ ũhe ciana ndũkararĩrie ciana noguo ũhana rĩ ndũraikara wega ĩ ũkĩhotithagia ũguo tũthiĩ. Agĩkĩndwara Children's Home ĩkoragwo na haha Kahawa West ĩtagwo Grace Community. Nĩkuo ndagĩraga mũtu koguo arakora kũrugĩtwo no ndaramenya irio ciraima kũ. No waga kũmũhe irio nĩ baba njũru. Nginya mũthenya ũmwe ngĩmũria ye ĩkorwo nĩ mũndũrũme ũngĩ ũrarehe mũtu nyũmba na we nĩ ũrandai ũheo irio. Niĩ ndirenda kũmenya bata nĩ ndĩe. Niĩ ndakĩmũheaga irio. Twatũra ũguo mũthenya ũmwe nĩ okĩrire gwĩ Sunday. Akĩamba agĩikario thĩ nĩ ciana ciana ikĩmũria atĩrĩrĩ rĩu maĩ ũyũ nĩ mũtũrĩre ũhana atĩa gũtirĩ maĩ nguo tũtihũraga tũtithambaga ũyũ mũtũrĩre ũhana atĩa ti kaba ũgĩtũthamie nyũmba ĩno ũgĩtũtware nyũmba ĩrĩa ũkũ afford kũrĩha. Kĩmere hĩ nĩngamũhe riboti Saturday. Saturday yakinya rĩ okaga ũtukũ thaa 5 na ngĩra ciana mũtikamwarĩrie rĩngĩ rekei ĩke ũrĩa ekuona kwagĩrĩire. Ithuĩ tũgĩkoma ona tũtiarĩire mũthenya ũcio tondũ tũtiarĩ kĩndũ ndiathiĩte ndiarĩ fare ya gũthiĩ Kahawa West. Sunday okĩrire 5 akiuma na agĩthiĩ na ngĩmũcũthĩrĩria rĩu ona tũtiraranire ona ndekũnjĩra nĩauma akiuma na agĩthiĩ. Auma athiĩ rĩ na athiĩ ũguo na athiĩ ũguo kũndũ kwarĩ wiki ya mũico ya mweri wa 10 last year. Aumire na agĩthiĩ ũguo na magũrũ ona nguo ndegũkua na ndĩ mũritũ ndigĩtie mweri na nĩ athiĩ. Nĩatũtiga nyũmba hĩndĩ ĩyo ĩna thirĩ wa mĩeri 2 ndĩrendeka ngiri 30 na ndigĩtie mweri heo mwana na ndigũrĩte nguo cia mwana. Mũndũrũme nĩ athiĩ. Twaikara wiki 2 ĩtarĩ oka. Twaikara wiki 2 rĩ niĩ kĩatĩka agĩũka akĩnjĩra rĩu rĩ niĩ ndirakũrĩhia mbeca icio ũikarĩrĩire thirĩ bata waku bata ũrĩa ndĩrenda niĩ nĩ ũnjeherere tu. Tondũ nĩonaga rĩu ndagĩra mwana hau nyũmba ngũrĩha nakĩ. Rĩu ndethire gwa gũtwara indo. Ũyũ wa Children's Home mwene Children's Home ngĩthiĩ ngĩmũrĩrĩra. Akĩnjĩra okorwo nĩwonete gwa gũtwara indo rĩ Ngũhe mbeca cia gũkuithia indo, akĩhe mbeca. Ngĩkuithia indo, ngĩthiĩ ngĩigithia. Kũrĩa ndaigithirie nĩ mburoti, no ĩna ĩkoragwo ĩ cukuru. No nona hĩndĩ ĩyo cukuru nĩ hinge. Niĩ ngĩthiĩ ngĩigithia. Rĩu ndĩheaga ciana kĩtũ. No tũtingĩikara kũu nyũmba ĩyo tũtingĩigana, tondũ twaciganĩrĩire indo ũguo nĩ gacingo. Tũgĩthiĩ gũikara children's home. Rĩu niĩ ndĩraikarire children's home, ngĩikara kũu mweri wa November ngĩgĩa mwana na nĩ gũthĩnjwo. Ndaikara kũu children's home, ndacokire kuma kũu mweri wena, ngĩheo nyũmba handũ nĩ mũndũ kũndũ nĩ bishop, nĩ mũ bishop akĩhe nyũmba. Ngĩthiĩ kũu na ciana ciakwa, ngĩgĩra indo. O ũyũ wa children's home nowe ũkũhe mbeca, ngĩkuithia indo ngĩrehe kũu. Wona rĩu kũu ndĩ bado ti atĩ ndĩna thayũ, ona ndĩmwandĩkĩre message right now na tũtiaragĩrio. Mũtumia mwene kũu ndatwaragĩria, ona tũngĩcemania njĩra ũmũgeithie ndangĩkũgeithia. Rĩu tũikarĩte ũguo. Yeah. Rĩu nĩkuo mũraikara thaa ici? Nĩkuo tũraikara thaa ici. Gwa children's home? Aca, kũu hetwo kanyũmba. Oh, ĩ kũu hetwo Ĩĩ, kanyũmba. nĩ ndaumire children's home mweri wena. Oh. We. Mũthuri ndarĩaria? Nĩaragia. Mũthuri waku rĩu ũcio wakũhikĩtie? Ũyũ rĩu ũyũ tũratiganire, ũyũ wandigire nyũmba. Akoragwo kũ? Kwao gĩcagi. Kũ? Mwĩmũtũ, Kiambu. Oh. O ũguo nake nĩ kũharaharire rĩu? Ũcio nĩ kũhara akĩũrĩra ngũri ĩno ya gũthiĩ mataneti. Nyũmba ndarĩ na mbeca cia kũrĩha akĩũra. Oh. Ona na nguo ndakuire. Rĩu mwaragia atĩa? Ona gũti, yani ahũraga thimũ akahũra mũrĩ okuo wega, mwana nĩ wagĩirio wega ũguo. No ona ũngĩmũria kĩũria wathire nĩkĩ, ndendaga mwari ndeto icio, akwĩraga tatigana na ũhoro ũcio. We. Rĩu rĩ. Kai. Rĩu ndigagwo atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wakwa karĩ kĩ gũthiaga ũũ. Wĩna ciana cigana rĩu? Ndĩna airĩtu atano. Na wĩ kwene? Ndĩ kwene na bado ndĩmũhe message ndĩnayo thimũ-inĩ ngerwo thame. Okay. Rĩu ciana icio ingĩ ciĩ cukuru? Aca, kau kamwe ka second born ge thukuru. First born na nĩwe tũrĩaga thaa ici, tondũ nona rĩu tũhetwo nyũmba tũtiraheo gĩa kũrĩa. Akoragwo kũ? Aronire kahoteri o hau tũikaraga. Na atindaga thaa ici ahanĩte tarĩ mũndũ mũrwaru depression. Ta rĩu hoya araumĩrire ona ndanaria, ndanarĩa, arakuire athiĩte toro. Na aranjĩra niĩ mam ndĩ mũrwaru. Ndĩrenda ũndware thibitarĩ. Na akorwo nĩ ũrona biũ biũ ndũkũhota gũthomithia ũnjĩre. Ũndũ ũratũmire make mũno, ndĩramũria tondũ ũrenda ngwĩre atĩa. Akorwo ndũkũhota gũthomithia niĩ mũtũrĩre wakwa rĩu ndĩrona nĩ mũthiru. Niĩ ndĩrenda gũthiĩ na mbere na mathomo. Tondũ nĩ ahĩtũkĩte biũ na agetwo KMTC. We. Maũndũ nĩ makĩritũhaga. Rĩu we nĩkĩ wĩkaga thaa ici? Gũtirĩ. Mwana aigana atĩa? Ena mĩeri 7. Thaa ici ndũngĩhota gũthiĩ gĩbarũa? No hote, njethete biũ. Wethaga ibarũa kũ? Njethaga tũhoteri na kũu tondũ experience ĩyo ndĩnayo rĩ, ndanaruta wĩra wa caretaker kũrora maburoti, ndanaruta hoteri. Rĩu njethaga ona kũu Kahawa West. Nduonaga? Although ona nĩ kũndũ kũgeni nani, yani nĩ kũndũ itarĩ ndaikara, koguo nĩ kũgeni nani ndiũĩkaine. We. Rĩu rĩ, mũndũ ũngĩenda gũgũteithia, ũngĩenda gũteithia atĩa? Niĩ anjethere wĩra. Hote gũthomithia ciana ciakwa tondũ nĩ irorĩrwo nĩ mathomo. To ũcio first born thaa ici ona atigirie njĩra mam ndenda ũndware thibitarĩ. Ndamwĩra rĩu ndagũtware thibitarĩ ngũtware nake we mwenyewe nĩwe tũrĩaga. Iria ararĩhwo nĩcio tũkaga kũrĩa. Tondũ tũtirĩ onake, ndirĩ onake. Ithuĩ kũrĩa nĩ bahati. Ta rĩu ona thaa ici ũguo ciana ciakwa wahe cai wa iria marona tarĩ ngũrũndi. Na tondũ matinyuaga cai wa iria, ndingĩona cia kũgũra iria no manyuire turungi. Tondũ mbeca itingĩigana. Rĩu koguo ko ndona wĩra hote gũthomithia ciana ndakena. No mũthuri ndirenda. Reke njikare Nĩ wĩra mũtũrĩre ũrĩkũ? wakwa. Onokorwo no wa hoteri kana rĩngĩ mũndũ wĩna mburoti anyandĩke caretaker ahe nyũmba ndore mburoti ndĩmũthambĩrie handũ ngũikara na twana twakwa. Tondũ nĩ nyarirĩkĩte kũigana, ndirĩ gwa gũthiĩ, nona. Ndirĩ mami, ndirĩ baba, ndirĩ brother, ndirĩ sister. Rĩu we wĩ ika ũguo tu? Ndĩ wika ũguo. Rĩu njũthĩrĩirie ngona mũtũrĩre wa, yani kuga ngĩe na mũthuri rĩ, Nĩ nogete kendere twana. We rĩu rĩ, ndigũkũhingĩrĩria ũndũ wothe. Heana namba ya thimũ, mũndũ ũgũthikĩrĩria rũgano rũrũ rĩ, ona ndikwenda kũ advice mũndũ ũrĩa ũgũgũteithia. No rĩu we no ũthiĩ wĩre mũndũ ũrabatara 1000 nake akorwo arenda gũkũhe 10,000. Mũndũ ũrĩa ũkwenda gũgũteithia na njĩra ĩrĩa gũgũteithia nayo ũrĩa gũgũteithia, na ndirĩ ũndũ ona ũmwe ngũhingĩrĩria. Heana tu namba yaku ya thimũ. No ũndũ ũrĩa mwega rĩ, o njarie o hanini rĩ, no rĩu ũmenye rĩu we wĩ mũtumia wĩna ciana. Ciana icio ũmenye nĩwe cirorete igũrũ cio. Ciothe. Na ndũrĩ wona rĩu ũndũ mũru ta ũcio. Mwana ũcio ndarĩ ũndũ ũngĩoĩ. Nĩguo. Eh? No ũndũ mũritũ ta ũcio. Ĩ nĩ ta rĩu twana tũu twaku ndona haha nja rĩ, rĩu mwana ũcio no ũthiĩ kũmwĩra atĩ ũmũthĩ gũtirĩ na irio, wĩyũmĩrĩrie tũkarĩa rũciũ? Nĩ ndĩrona no karigwo ka wĩ mũndũ ũhana atĩa, ona gatingĩ understand tondũ nĩ kahũtu. You see? So rĩu we wĩ ta mũtumia rĩ, nĩ wagĩrĩirwo ũmenye ciana icio ithano nĩwe cirorete igũrũ. Na mũndũ no kũgeria ageragia. Nĩguo. Ona mũndũ ũrĩa wonaga aikarĩte wega mũno rĩ, nĩ kũgeria ageretie, akang'ang'ana, agereirio maũndũ ta macio. Hakuna mtu anapitianga nini. Gũtirĩ mũndũ wakorire atĩ agĩcikora hau, tigo arĩa rĩngĩ mũndũ agĩciarirwo bamĩrĩ-inĩ ya itonga. Nona no andũ aya angĩ wonaga rĩ, nĩ kũng'ang'a. Kũng'ang'ana. Kũng'ang'ana, ũkahingĩrwo nyũmba ũguo hingĩirwo, ũkaingatwo, ũgathiĩ ũkahika ũgateo. Actually atumia aingĩ arĩa ũkoraga me successful rĩ, mangĩkũhe tũrũgano twao, tiga rĩu nĩ harĩa matendaga kwaria. Andũ nao matonga matiaragia, rĩu nĩ gũkira makiraga, matiendaga mamenywo. Makiraga kina ng'ano ciao. Atumia aingĩ arĩa ũkoraga atĩ nĩ atumia, they are single, they are very strong, mena ciana, mangĩkũhutĩria tũrũgano twao, nĩ andũ magereire maũndũ maritũ piũ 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 piũ, na magereirio maũndũ ta ma Maya. Rĩu mũtino ũrĩa ũngĩka nĩ gũkua ngoro, kũ give up. Nona uge rĩu nĩ ndanoga. Rĩu wanoga watiga ciana nau. Can you imagine ũgĩtiga tũirĩtu tũu? Hmm? We no wende ciana icio ciaku cigerere maica marĩa wagereire? Ai, aca. Ndũngĩenda, nĩguo. So what you have to do, no matter o ũrĩa wothe kũhana, wa mbere ndũngĩyũraga. Nĩguo. Nĩguo ndũrĩia. Rĩu nĩ kũng'ang'ana o kũrĩa gweka atĩa. O kũrĩa ũkaimĩrĩra. Ũkonekera wona gĩbarũa gĩa gũthiĩ kũhũra nguo. Thiaga mũno. Enda ũbue. Nĩ thiaga. Nona wona gĩbarũa gĩa gũthiĩ kwendia meroni, thiĩ wendie. Wona gĩbarũa gĩa gũthiĩ kwendia matumbĩ, wona gĩbarũa, tondũ at the end of the day wĩna handũ ũkaumĩrĩra. Nĩguo. Nona ndũgũtũra ũguo. No ũkorirwo hihi nawe nĩ ũkwenda gwĩka atĩa, gũtũra Gũtũra na ũguo. thĩna. Ĩĩ, kĩndũ kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ kũhoya mũno. Nona tondũ rĩu naho rĩu ũngĩkĩaga kũhoya mũno rĩ, mũtũrĩre nĩ ũritũhaga. You see, nĩ harĩ situation ingĩ mũndũ akoragwo thĩinĩ wayo, no matter how hard you work, ona ũngĩrutanĩria atĩa, ndũngĩ make unless you pray, ũkahoya mũno na ũkaruta wĩra. Nona to hard work peke yake. Hard work nĩ njega, people are doing a lot of work. Nĩguo hoire nginya gũthiaga ngurunga-inĩ. Ĩĩ, na nĩ kũrĩ ũndũ na nĩ kũrĩ ĩngĩ nayo bado no ũkorwo ũthiaga ngurunga-inĩ but you are not trying. You see, ũgũtũra ũhoya, ũgũtũra ngurunga. Nona maũndũ macio merĩ no nginya meke atĩa, matwarane, tondũ Ngai nake rĩ, hĩndĩ ĩrĩa akũmbire rĩ, no ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo rĩ, Ngai akũheire wathani wĩ ta mũndũ, na nĩkĩo ũiguaga mũndũ, we are small god, you see. Na agĩkũhe kĩndũ gĩtagwo dominion. Nona kĩndũ kĩa kũhota, ũndũ wa kũhota gwĩka maũndũ, ũndũ wa kũhota gwĩciria. You see, ũguo rĩ, nĩ kũrĩ rĩngĩ mũndũ nake athiaga we no kũhoya na fasting, ũkĩraga Ngai akũhe wĩra. Ndirĩ na wĩra wa kũruta, nĩ hingĩirwo nyũmba, but what are you doing? Na Ngai nĩ akũhete indo ciothe. Ta rĩu ingĩgũtigĩra maĩ maya haha rĩ, na ndigagwĩkĩrĩra hau ngirathi-inĩ rĩ, ona ũtinde ũkĩnjĩra Simon ndĩ mũnyotu rĩ, ona no ngũthikĩrĩrie, ona no ngũingata ingĩkũingata. Nona rĩu Ngai nĩguo ekĩte, akũhete ngirathi na maĩ me hau, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Kũnyua. Wagĩrĩirwo nĩ kuoya maĩ ũkunũre wĩkĩre kũ? Ngirathi. Rĩu ndũgĩtire ũkiuga ũi Ngai ndakũhoya nĩ nyotire mĩmera yakwa nĩ mĩng'aru he maĩ, no ndagĩkũigua. Ũguo rĩu ningĩ nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ andũ angĩ nao we rĩ you are not trying anything, ndũrĩ ũndũ ũreka, ndũraumagara, ũratinda nyũmba ũkĩhoya. Nĩkĩ gĩgũgũkora hau nyũmba? Hatirĩ. Gũtirĩ. Ũkamenyaga Ngai nĩ akũhete maũndũ macio mothe, no ũguo ũraumagara rĩ, ũngĩhoya na umagare rĩ, nĩguo gũcemania na maũndũ mega. Nona ũngĩhoya na ũthiĩ gwetha wĩra wa kũhũra nguo o kũu rĩngĩ ihũrĩro-inĩ rĩa nguo, no ũcemanie na mũndũ akũrĩ, mũtumia ũyũ ngũria atĩrĩrĩ, ũkoragwo ũkoragwo ũgathiĩ ũgeka atĩa, ũkagĩa unapata connection through vitu kama hizo, because you have to make it. You have to make it for you. Nĩ rĩu tũrĩ wĩika, mũndũ eika nĩ sawa. Tarĩu niĩ ona rĩrĩa ndarĩ ndĩika ndĩ mwanake rĩ, ona ndiamakaga, ona ingĩkorwo ndĩ na 100 mũhuko ndonaga ndĩ sawa piũ. Atakĩrĩ o nginya ona ngũgĩthiĩ kwa mũrata wakwa na thiĩ ndĩ njoke rĩu ndĩ na 100 rĩa kũnyinũkia na he handũ ngũkinya thiĩ magũrũ. No rĩu thaa ici wĩna 100 rĩu nĩ ũramaka. Ndĩ na nyũmba, ciana nĩcio icio nĩ cirabatara kũrĩhĩrwo thukuru, rĩu no nginya wĩke atĩa? Ũng'ang'ane. Ũng'ang'ane wĩtunguanie maũndũ-inĩ mothe, na mũndũ ageragia maũndũ mothe. Ndũkaiye, ndũgeke mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru, geria maũndũ mothe tondũ ndũngĩmenya nĩkĩ Ũrĩa ũkũmenya. nĩ ha Ngai angĩgerera. Nao mageri o ũkĩgeragia maũndũ macio mothe rĩ, hau noho Ngai ageragĩra, na Ngai augaga atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio mũnini ũraruta rĩ, kana wĩra ũcio wa moko maku rĩ, ũcio nĩguo arathimaga. Ĩndũ ũyũ ũguo angĩkorwo ndũrakĩruta wĩra ũkũrathimĩrwo kũ? Hatirĩ. Hatirĩ. So no rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra no ũguo, ũrore ciana ciaku wega, ũmenye nĩwe cirorete igũrũ in terms of nginya gũciarĩria, tondũ na mũirĩtu ũcio waku rĩu ta rĩu hĩndĩ ĩyo arokire hau ũguo rĩ, nĩ rĩu ĩ mami nĩwe mũico, ĩtiguo rĩu ũragĩũka hau agĩkwĩra ũguo, no wega rĩu sometimes parents go through a lot, tondũ we nĩ ũramenya maũndũ marĩa ũragerera, no rĩu ndũkũmuonia ũguo. Toguo nĩwe ũkũnjĩraga kana nĩ rũgano rũrĩkũ ngwĩkĩte o hĩndĩ ĩyo wendaga gwĩcina, mũtumia agĩkwĩra ũtige wana, ĩ nake ũngĩathire akwĩre oi rĩu tũgwĩka atĩa, na ithe ndũngĩa unge lose hope, wone kabisa hakuna hope. Rĩu mwana ta ũcio rĩrĩa oka hau rĩ, no wega kũmwarĩria, no no ũkamũheaga example. Ona to nginya ngũthomithie, nona mũndũ nĩ athiaga na Ngai akamũrathima na akagĩa mbeca agethomithia. Agethomithia. Ũkamuonia tondũ mbeca nĩ ciaga rĩ, ciĩho nĩ wega gũthoma, no rĩu tondũ hatirĩ mbeca rĩ, ona andũ aingĩ arĩa wonaga mena indo rĩ, ti gũtho Ti gũthoma. Ti gũthoma. Andũ magĩ ta rĩu onaniĩ kĩrĩa ndethomithirie kũndũ kũmwe, nona tondũ rĩu aciari akwa ningĩ kwanza nĩ makuire, ingĩehokire ũ? You see, rĩu mwana ta ũcio wamwĩra ũguo akona atĩrĩ, na nĩ ma anga no ndute wĩra na njĩke atĩa, na no nyende tuonane na kairĩtu kau, tondũ thaa ici rĩ, na nĩguo ndĩrera aciari rĩ, to nginya atĩ angĩkorwo biũ biũ nĩ waga mbeca cia gũthoma, gũthoma nĩ wega, but angĩkorwo nĩ waga mbeca cia gũthoma rĩ, na mwana ũcio nĩ aga mbeca cia gũthoma rĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ nĩ digital, nona na ti ta tene, ti ta rĩrĩa taugaga atĩ no nginya ngorwo ndĩ na mbeca cia gũthiĩ kũhingũra nduka. Aca, so long as you have a smartphone, smartphone nĩ thimũ ta ĩrĩa no ũhote kũingĩra social media, tiga kũhũthĩra social media atĩ wĩra waku no kũthiĩ kwĩroragĩra Facebook na TikTok na kĩ. Social media ĩragũteithia na kĩ? Niĩ no ngũhe example. Niĩ he hĩndĩ na nĩ ngwaria kaũndũ kau na ndirĩ ndakaria rĩngĩ nĩgetha ndeithie mũndũ wĩ haha no nawe ngũteithie. He hĩndĩ ndakorirwo ndĩ thĩ mũno, nĩ ndĩraina ũini wakwa ndũrĩ ũndũ ũreka, nona rĩngĩ gakora nginya ndirĩ mbeca cia gũthiĩ studio. I don't have anything, na ndĩraikara kwene, ndaikaraga kwa brother yakwa, nĩwanyita, na mĩaka nĩ ĩthirire, nĩ ndĩraigua rĩu mĩaka nĩ ĩthirire biũ, ndirabatara gũkorwo ngĩka atĩa, ngĩikara gũkũ. Niĩ ndekire atĩ ndambirie kwĩra andũ nĩ nyendagia ngari, nĩwanyita, itoĩ kũrĩa ciendagĩrio, nona no rĩu rĩ, kwa bahati njega rĩ, ngĩcemania na kanda yendagia ngari njerũ. Rĩu kanda ĩyo nĩyo ya Yambirie kũnjĩra rĩu rĩ ũngĩkona customer rĩ we ndehagĩra tũgathiĩ Mombatha tũkamwenderia ngari ndĩkũheaga 10,000. Reke hunjie ũhoro ũcio. Nĩndahunjirie ũhoro ũcio na njĩra nene mũno mũno. Ngĩraga andũ nĩ nyendagia ngari. Na niĩ rĩu ngĩkorwo na interest ya ũndũ ũcio. Ngĩambia gwĩka research yakwa. Ngamenya ngari nĩ ciendagio, ngari ĩno nĩ ya mũthemba ũrĩkũ, ĩkoragwo ĩhana atĩa, ĩkaga atĩa, yumaga atĩa. Nĩwona? Haya na ngĩambia kuona customer. Atĩ rĩu such that ndacemania na mũndũ ndamwĩra nĩ ndĩrendia ngari, anjĩra arenda ngari fulani tuge ta rĩu ta Fielder. Ndĩna information yothe ya Fielder. Ngamwĩra Fielder nĩ kũrĩ ya 1500cc, nĩ kũrĩ ya 1800cc, na rĩu wenda nĩ kũrĩ ya mwaka ũyũ, thaa ici iria ciroka nĩ cia mwaka ũyũ, ĩrauma bei ĩno ũguo. Ngĩkorwo ndĩna information yothe. Na ũgakora nĩ ndaheo wĩra. Ngĩthiĩ niĩ ndathiĩ Mombatha maita merĩ matatũ. Ngĩkora rĩu nginya nĩndamenyana na andũ a showroom. Rĩu ndirabatara broker, ndĩretwara direct. Ndatwara customer wa mbere niĩ direct. Ndaheirwo ciringi 80,000. Ta imagine. Ciringi 80,000. Ngĩhota nginya nĩndĩrerĩhĩra nyũmba, ngĩhota kũhikania na ngĩgĩa na ngari yakwa. Wow. Ũrona? Rĩu korwo nĩndaikarire ũguo rĩ, njuge Ngai woi gũtirĩ wĩra gwĩka atĩa. Nĩ ũndũ Ngai nĩ andeithirie na akĩhe meciria ngĩhota kũhũthĩra social media. I know people mararuta mawĩra na thimũ. Mũndũ ũcio ndarĩ nduka na ndarĩ na product yake, but they are making a lot of money. Nona onako kairĩtu kau gakwa karĩkia form 4 rĩ, mwaka ũrĩa karĩkirie 2023 2024 hau kĩambĩrĩria rĩ, nĩkaruta kanjĩra kararuta wĩra na online. Ona nĩko ndaheire thimũ yakwa ngĩtiganaga turuturi. Arutaga wĩra na online, atinda thimũ rĩu kũrĩa twaikaraga kwarĩ na wifi. Nĩ arutaga wĩra na online nginya akandeithia kũrĩhĩra ciana school fees. Nake ndaumaga nyũmba. Na nĩndona nĩ araruta wĩra, ndi harĩa okire agĩkua ngoro. Agĩtiganĩria. Rĩu thaa ici nĩathiaga, he hĩndĩ athiaga, aya mathiaga gũthaka mĩthako mathukuru-inĩ. Ĩtagwo set books. Nĩathiaga. Na hĩndĩ mathiĩte na gũkũ mathiaga Mombatha rĩ, akĩona accident. Kĩũndũ kĩu nĩgĩatũmire arware kĩmũrimũ kĩho gĩkĩ gĩa gũthitũka. Ĩtagwo trauma. Rĩu thaa ici aranjĩra atĩ ena cancer. Tondũ agũthĩtwo ngingo. Rĩu aranjĩra mamu ndwara thibitarĩ, niĩ ndĩna cancer. Aca rĩu. Yani arorire kĩũndũ kĩho ona aingĩra thimũ-inĩ ndii kũrĩa aingagĩra online akona sign atĩ waturwanga kĩkĩ. Rĩu thaa ici ndonagwo nani ta ndĩ mũkuũ no ndehutia ngaigua nga ndaigua ruo. Gakwenda karĩrio na rĩu konio rĩrĩ just kwarĩrio. No na mũndũ wĩ haha hihi ũngĩhota kwarĩria mũirĩtu ũcio rĩ, tondũ mama wao nĩ akũheana namba ya thimũ rĩ, just talk to her, aria nake. No na ũngĩkorwo hihi no wende kũmũrescue, no ũhote kũmũrescue rĩngĩ na wĩra ũguo. Ahote kũruta wĩra onake ahote kwĩrĩhĩra thukuru. Ona hena mũndũ okĩte kũrĩa na akiuga nĩ arenda kũmũrĩhĩra, akĩmwĩra arenda gũthomera kĩ, akiuga arenda gũthomera nursing. Kũrĩ hĩndĩ twarĩ children's home. Na akiuga nĩ akũmũrĩhĩra, na akĩmwĩra thiĩ wethe thukuru nĩngũgũthomithia nginya ũrĩkie. Then ndiũĩ kũrĩa ingĩmũruta rĩu tondũ nĩtwaimire children's home. Katakũheire namba ĩyo? Ndaheire namba, aheire mwene children's home. Na Na tũgeretie kwĩra mwene children's home atũhe namba nĩ aregire. Mũndũ ũcio nake rĩ, etagwo Matũ. Ena children's home nĩ arateithia andũ na ndangĩheana namba nĩ children's home. Nona kambuni ĩno yendagia mĩgũnda ĩtagwo AMG. Ĩtagwo Matũ. Ũrĩa mwerũ? Ĩĩ. Ũcio augire nĩ agũthomithia, nĩ oĩ mwana ũcio. Na tũtigũkĩmwetha. Augire nĩ agũthomithia, nĩwe werire ona etire mwana, niĩ ona ndarĩ mũciĩ niĩ na tũtionanire. Ndingĩkwĩra nĩ woyũ. Ũcio rĩ? Etire mwana na akĩmwĩra thiĩ wethe thukuru ĩrĩa ũrenda. Ta he thimũ ĩno. Ũndehere nĩngũkũrĩhĩra. Please. Na mwana nĩ aratũmĩire nginya ũcio mwene children's home indo, yani thukuru ĩrĩa arenda. Na aramũtũmĩra kila kĩndũ, no ndaracubũrika. Tũgwĩka atĩrĩrĩ, namba ya Matũ niĩ ndingĩmĩaga. Ona hanini. No reke nĩ ngũmĩrora twauma haha, no rĩu ĩyo nĩ ndĩramenya ndingĩmĩaga. Ehe. Haya reke nĩ tũkũmĩrora twauma haha. Ũcio nake ũndũ mũrĩku rĩu. Nĩwe marĩgie na mwana na akĩmwĩra thiĩ wethe thukuru nĩngũgũthomithia nginya ũrĩkie. That is okay, that is in order. Reke athiĩ athome nawe Ngai agĩgũteithie. Na ndũgagĩkome rĩu ũkĩmenya ciana icio nĩwe irorete. Heana namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0700 151 957. Cokera. 0700 151 957. Okay. Thank you mũno. Na Ngai akũrathime mũno. No na inyuĩ mwĩ hau by the way. Youths, Na aciari na kĩ na kĩ, tigai gwĩkara ũguo. By the way, wĩna thimũ ĩno ĩno, hii simu imefanya watu mamilionea. I know, nĩ njũĩ nĩ mũrerorera andũ aingĩ mũno, ona andũ aingĩ mũĩ, so many andũ itangĩtinda ngĩgweta gũkũ, andũ a biacara mũmamenyete kũgerera thimũ na mũkamenya indo iria marendia kũgerera thimũ, kũgerera online, kũgerera social media. Na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ũrimitĩtwo atĩ we ndũngĩhũthĩra social media, nawe no ũhũthĩre. Use your phone. Ona niĩ maũndũ maya na ithe ndĩreka to ma online. Yes, so Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega, mũgĩe na ihinda rĩega. Marĩtwa wĩtagwo atĩa? Gĩtagwo Jennifer Wambui wa Mwangi. Jennifer Wambui wa Mwangi. Mũndũ ũngĩenda gũsupport mũtumia ũyũ, ĩyo nĩyo namba yake ya thimũ. God bless you so much. Asante. Yes, thank you nĩ ũndũ wa ũguo mwathikĩrĩria rũgano rũu tuma naruo, na Ngai wa muoya mũrathime. Thiĩ na mbere gũ-subscribe na gũ-support platform ĩno. Njoke ngũririkanie, we mũciari wĩ hau, we mũyuthi wĩ hau, we wĩ hau na no wende gũkorwo ũkĩmenya maũndũ megiĩ video shooting and video editing, in short nĩ video production, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Na gũkũ ngwĩraga, maũndũ maya tũtikũrutaga atĩ nĩgetha atĩ tũkorwo atĩ mũno atĩ nĩ kũ benefit tũra benefit namo. Na nĩ njugaga ũndũ ũrĩa ndekire nĩ atĩ nĩ tondũ ndanona mayuthi mokĩte gũkũ, magoka gũkũ tũkarutithania wĩra namo, mũndũ agoka agatrain kaũndũ kau, ona ndiagatangathaga haha. By the way, nĩ andũ arĩa tu manginyagĩra makanjĩra nĩ marenda gũthoma production, ingĩmateithia atĩa, ngamera moke gũkũ magathoma. No kona mũndũ nĩ athiĩ na agakorwo nĩ enyitĩrĩra, nĩ agĩa na handũ hake, nĩ athiĩ nĩ ambĩrĩria maũndũ make, nĩ ambĩrĩria kuoya video ciake, nĩ ambĩrĩria kuoya kuona gũthondeka platform ciake, na mũndũ ũcio ũgakora rĩu ona atararĩ wĩra rĩu nĩ ahota kwĩyandĩka. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrĩtangathaga haha mũndũ ũrĩa ũgũkorwo wĩ interested. Actually, ona ndihotaga kũ accommodate andũ aingĩ, no andũ arĩa mahũraga thimũ marĩa mbere. Ta rĩu he kĩhinda kĩrĩa ikarĩte itanamba kũgweta ũndũ ũcio, ndiragwetaga ũndũ ũcio mũno tondũ ndĩrarĩ na students arĩa ndĩrarĩ nao. Rĩu tondũ nĩ mararĩkirie, rĩu nĩ ngũkorwo ngĩ accommodate angĩ o anini, ti aingĩ, arĩa magũka makũhũra thimũ marĩa mbere, tũmahe chance ĩyo moke gũkũ mathome ũndũ ũcio, na marĩkia mũndũ athiĩ rĩu akĩambĩrĩria mũtũrĩre. Na nĩ ũndũ mwega mũno ũyũ, ũndũ wa kũhota kwĩyandĩka. Na angĩkorwo wĩ hau rĩngĩ wĩna mbeca, no ũhote kũrĩhĩra mũndũ kana mwana waku ũguo, nĩ ndĩrarigwo ũrĩa angĩka. This is a ĩno nĩ field ĩna maũndũ maingĩ mũno, na ndigwĩciria mũndũ no ahũte na kothi ta ĩno. Tũhũrĩre namba ĩyo ya thimũ 0724 33 3313, na wagĩtũhũrĩra nĩ tũgũkũhe mĩtaratara yothe na maũndũ macio mangĩ. So karibuni sana na nĩ tũmwendete mũno. Asante. Eroreri aitũ, nĩ twamũgeithia. Mũrĩega? Ithuĩ tũrĩega mũno. Eroreri aitũ na investors aitũ, mwĩ karibu sana. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha, ndĩ haha courtesy of Tayari Land and Housing Limited. Twĩna director na Mr. Kamori na anga nĩ tuoka mũgũnda na ihenya mũno. Nĩ ithuĩ toro rĩu tũrarĩ na haha, ngwĩciria indo ici citiraikara thikũ ici, na ngagĩkena mũno tondũ nĩ ndĩrakĩona nĩ gĩkeno gitũ nĩ rĩrĩa andũ maragĩcangamka ũguo. Nao andũ aya nĩ matwĩhokire o gũtwĩhoka. Nyonaga moka site, actually ona rĩngĩ nĩ magũraga matokĩte. Rĩngĩ waigua nĩguo kuo site ĩmwe, ũgakora indo nĩ ciathiĩ na nĩ ciathira. Haya, tha ndĩna mũndũ ũranjĩrĩte tarĩki 28 nĩ ngoya mburoti igĩrĩ kũrĩa Kabati, atĩ irĩkũ? Twauka ndauka. Ũrenda kuga icio rĩu nĩ iria twĩtaga story za jamba? Tarĩki 28 ona gũkũ ahota gũkora gũtarĩ. Ona gũkũ. Na ngagĩkena mũno mũno. Nĩ nginya pro njiguaga Kamori agĩciĩta product, product iria director aratwethera. Ta rĩu gũkũ nĩ ũrona ũrĩa mũgũnda ũcio ũhana, kamũgũnda ga flat wega Mũno. Na irio gũkũ wanjĩra ici mbembe wanjĩra ona citininĩte wiki 2 ciũkĩte gũka. Twĩna mũgũnda mwega mũno mũno twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ. Barabara ĩ haha ũguo, haha nĩho tũpakĩte ngari. No maũndũ macio mangĩ rĩu nĩ mũgwĩtarĩrio nĩ director na Kamori. So mko karibu sana, na ngwĩraga kambuni ya Tayari nĩ kambuni ya kwĩhokeka mũno. Ũyũ nĩ mwaka wa kana ũrathiĩ gũthira, ĩtiguo? Na rĩu kwĩ maũndũ mangĩ ũtangĩkĩhenania kana ũcurĩrie andũ karati. Ũngĩenda gwĩtĩkia rĩ, ikũrũka. Coka kũrĩa kĩanda video-inĩ ciakwa ciothe wone rĩrĩa twambanirie na tayari na tũtirĩ twakorwo na issue o yothe either ya taitũ kana ĩhĩ customer ũcio nĩ ararĩirio ũru, ararumwo, araharacwo. Kamori Ngai nĩ amũheire ngoro njega ya kũndiru na customer ici na nĩ tũthiĩte oro wega. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna kũigithia na kambuni ĩno. Ũngĩkorwo wĩ hau hihi nĩ ũkuona rĩngĩ video ta ĩno, ũkorwo wĩ kũnene, wĩ diaspora, ndũkaigue wĩna thĩna ona hanini. Nĩ tũkoragwo na njĩra njega mũno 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 ya kũhandle ũndũ ũcio, ũndũ ũkũhota kũrĩha mburoti na ona taitũ ĩgagũkinya ũrĩ o kũu. Na ngwĩraga maũndũ marĩa ũkuona haha video-inĩ no mo woka ground ũkũmakora. So reke tũgeithio nĩ Kamori, tũcoke tũthiĩ na mbere. Kamori, ke tũgeithie gaka ndiũ nĩkĩ. Okay, nyita. Mwĩroreri wa Saimo KTV, ndĩmageithie Saimo Nĩguo. na ndĩmere tũrĩ o kuo na wĩra no tũraũtindĩka. Ĩĩ nĩguo. Na ũguo kũmeraga nĩma ĩyo ĩtagwo "we have passed the test of time". Nĩguo nĩguo. No wĩre ũndũ, no wĩre mũndũ ndutaga taitũ na mĩeri 2. Ĩĩ nĩguo. No rĩu mĩeri 2 yathira nĩguo angĩhota gũ prove nĩma nĩ ũrutaga kana ndũruta. Ndũrutaga. Koguo ndĩmacokerie ngatho nĩ gũtũnyitĩrĩra thabarĩ ĩyo matũnyitĩrĩire ĩyo waiga ya mĩaka 4. Nĩ tũkenetio mũno nĩo. Nĩguo. Na ithuĩ ta ũrĩa director amahakikithagĩria, tũtikana mangusha. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Twakwĩra taitũ nĩ mĩeri 2, tũngĩthiĩ tũ face ga challenge nĩ mekwĩrwo. Ĩĩ nĩguo. Gĩkinya mweri wa gatatũ tũthiĩte mũno, taitũ tũkamahe. Ĩĩ nĩguo. Ngĩoe kanya gaka ndĩmacokerie ngatho Nĩguo, nĩ kũgũra mũgũnda wa Kabati. Wa Kabati. Mũgũnda ũcio nĩ ũragũrirwo na ihenya mũno. Ĩĩ nĩguo. No nakĩo kĩrakĩrĩ o kĩndũ kĩega. Very true. Ndĩkĩmere ũrĩa ũrahĩtũkirwo nĩ Kabati, niĩ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ gĩtũmi kĩa Ngai. Ĩĩ nĩguo. Nĩ Ngai ũratũmire ahĩtũkwo nĩ Kabati oke eyoere gũkũ. Ĩĩ nĩguo Tondũ nĩguo. mũgũnda ũyũ naguo wawona no mwega na nĩ mũgũnda ũrakũra irio Nĩguo. na director nĩ egũgĩtũ take through. Ĩĩ nĩguo. Ndĩkĩmere taitũ kama kawaida nĩ tũrutĩte taitũ iria iraikarĩte iracereirwo kidogo nĩ cia mũcingi. Ĩĩ nĩguo. No rĩu nĩ irokire. Twĩna kĩrĩko nao Nĩguo. mweri 10 wa May hena kaũndũ andũ a mũcingi tũreka nao. Ĩĩ nĩguo. Maiyĩre taitũ ciao. Ĩĩ nĩguo. Koguo ndĩkĩmere maikare mtamboni na mũndũ o ũrĩa twĩkaga after gũtarĩrio nĩ tũgũkĩaria mo nĩguo ngĩmere mathogora Ĩĩ na nĩguo. ũrĩa mekũrĩha. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Yes. Asante sana nĩ ũrĩa ũtwaranaga na andũ aya. By the way, maugaga nĩ mũthuri mũhoreri mũno mũno mũno. Actually maugaga mwanake nĩ niĩ ndauga wĩ mũndũ na nĩ wĩkaga wega mũno mũno. Ndirĩ ndaigua atĩ warĩirie mũndũ ũru kana ũkamũcokeria na njĩra njũru. So God bless you so much, director. Karibu sana. Asante. Andũ aku me haha rĩu no Nĩguo. metereire. Nĩguo nĩguo, ĩĩ. Rĩu wa mbere nĩ kũmageithia Nĩguo. na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Rĩu ta ũrĩa ũrakĩona Saimo, Ngai nĩ atũrathimĩte Ĩĩ nĩguo. tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩhoya mũno tũkorwo na mbura. Ĩĩ nĩguo. Na ithuĩ Saimo kaingĩ andũ a mĩgũnda kaingĩ matihoyaga mbura. Ĩĩ nĩkĩ? Oh, nĩ ũndũ wa kũrĩa mĩgũnda mũraingĩra. ndĩendeka, no ithuĩ nĩ tũhoyaga mũno mũno mbura Nĩguo. tondũ ona hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ egũgĩũka none mũgũnda ĩ Saimo ona gĩkĩ ndĩrenderio rĩ kwaira nĩ kuga ndikaingĩra rĩngĩ. Nĩguo nĩguo. Koguo nĩ tũcokeirie Ngai ngatho mũno ona nĩ ũndũ wa kũrathima mĩgũnda itũ na Ĩĩ nĩguo. mahiũ maitũ magathiĩ magĩrĩire. Ĩĩ nĩguo. Na tũgacokeria ngatho andũ aya Saimo tondũ makoretwo tũtwaranĩte wega o ta ũrĩa ngwĩraga. Very true. Gũtiagaga erĩ atatũ mena challenges, no aingĩ ao nĩ matwĩraga ithuĩ rĩ tũnĩgĩte ga challenge haha no nĩ tũgũbanga ũũ na ũũ. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Na koguo tũgacokeria Ngai ngatho na tũkamacokeria mũno na nĩ tũmahoyagĩra mũno. Ĩĩ nĩguo. Ũndũ ũcio ũngĩ Saimo, rĩu twĩ kũndũ gũkũ, kũndũ gũkũ tũragwĩta Kithioko Phase 8. Nĩguo. Na kũndũ gũkũ Saimo no tũkĩte rĩngĩ tondũ nĩguo. mũgũnda ũrĩa nĩ ithuĩ twendetie. Na kũndũ gũkũ Saimo o ta ũrĩa ngwĩraga tũrĩ o eneo itũ ya iria na ũkĩ. Ĩĩ nĩguo Na nĩguo. rĩu nĩ ũrona ũrĩa gũthakarĩte. Nĩguo. Na kaingĩ o ta ũrĩa ngwĩraga, mũgũnda ũyũ ndakũruta harĩa Nairobi, Nĩguo. ngũrehaga ngakwĩra woe barabara ya Garissa Road Ĩĩ nĩguo. wĩna ngari yaku kana wĩna matatũ, ĩkũkinyia handũ hetagwo Matuu. Ĩĩ nĩguo. Wakinya Matuu rĩ, akorwo wĩ matatũ-inĩ ndũgacuke, Nĩguo. no ũmenye nĩ wakuhĩrĩ. Nĩ wakuhĩrĩria. Ũthiĩ ndagĩka ciaku ingĩ 10, Nĩguo. ũhĩtũke mũkawa mũnene mũno wĩtagwo Thatha Hills, Thatha Hills. Na ũhĩtũke handũ twĩtaga Border control unit. Ĩĩ nĩguo. Icio nĩcio features iria nene mũno. Ũkinye center-inĩ ĩtagwo Kathenge. Kathenge. Ĩĩ. Kathenge nĩ gacenta kanini ke mbere ya ũgĩkinya Gĩthioko, Ĩĩ, nĩguo. taũni ĩrĩa ngwĩraga ya Sirius. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Wakinya taũni-inĩ ya Gabenge, rĩu okorwo wĩ matatũ-inĩ nĩ ũkumĩra hau. Ĩĩ nĩguo nĩguo. No okorwo ndũrĩ matatũ-inĩ wĩna ngari yaku rĩ, woe rĩu guoko gwaku kwa ũrĩo. Ĩĩ nĩguo. Ũkũingĩra 1.5 kilometers. Nĩguo nĩguo. Wona waingĩra 1.5 kilometers, Ĩĩ. wĩ mũgũnda. Nĩguo nĩguo. Kũndũ kũu Saimo rĩ, Ĩĩ. ngwĩraga kwĩ twĩ maĩ gũkũ. Maĩ mekuo. Ĩĩ. Gwĩ thitima ciĩ harĩa haha area ĩno nĩ ũrona tiga mwena ũrĩa wa kĩanda gwakĩtwo, Ĩĩ. aya marakire haha. Nĩguo. Na gũkũ gwatũrirwo amwe nĩ maraka nĩ ũrona ona tarĩa nĩ arakire perimeter fence. Ĩĩ nĩguo. Thitima rĩu itirokĩte mwena ũyũ no ciĩ haha no kũgucia cingĩre. Ĩĩ nĩguo. Maĩ magereirio haha Saimo. Thukuru wĩ haha. Nĩguo. O haha thutha hanini he cukuru mũnene. Okay. Na he center ĩ hau ũrĩ o hau. Oh. No haha ũhĩtũkaga barabara kau waikũrũka ũguo hena center. Nĩguo. Koguo kũndũ gũkũ Saimo rĩ, nĩkĩ ũngĩnjĩra gũtirĩ? Gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Wendaga wetherere o kaũndũ. Nĩkĩo ndĩrageria gwetherera. Gũtirĩ. Ngaga neighbors mekuo. Ĩĩ. Mũgũnda ũyũ ngakwĩra Saimo, Ĩĩ. ũngĩenda kũrĩma Nĩguo. nĩ o ũrĩme. Rora mbembe. Ũngĩenda gwaka ũikare, nĩ ũgwaka ũikare. Nĩguo. Ũngĩenda gwaka godown nĩ ũgwaka. Nĩguo. Kĩndũ hihi kĩrĩa ũtangĩgĩaka gũkũ kwa ihinda rĩrĩ no betũrũ. Ĩĩ nĩguo. To gũtikĩrĩ na ngari ingĩ ingĩ Irakĩhĩtũka haha. iragĩtĩa. Ĩĩ nĩguo nĩguo. No na rĩngĩ mĩake wega nĩ ũgaka nginya betũrũ kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ. No ta ũrĩa ngwĩraga Saimo, kũndũ gũkũ ti kũrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ gũrai, atĩ nĩ ũgeka atĩa? Nĩ ũgaka. Nĩ ũgaka. Aca. Nĩguo. Nĩ kũrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ, gũra Nĩguo. na wake. Nĩguo. Akorwo ndũrĩ na ũikaro, ndũkaigue atĩ wasiwasi. Ĩĩ nĩguo. Gũkũ gũka na ũikare Nĩguo, na nĩguo. wone indo iria ciothe ũkwenda. Very true. Nĩ ngwĩraga when it comes to services, ngakwĩra taũni ya Gabenge ĩ hau. No kũu tikuo kũgĩra cukari. Nĩguo. Cukari ũkũgĩra haha. Haha. Ĩ cukari maguta nĩ mathirire. Nĩguo. Ũkũgĩra o haha. Wenda maũndũ atĩ nĩ ũrenda kwĩgũrĩra gatuthi gaku, ũkũguthũka o haha Matu. Nĩguo. Ĩ Na kĩndũ Mwingi ĩrĩ o kĩu haha. ĩ na Mwingi. Ĩ kĩndũ kĩu kĩa goro. Ĩĩ nĩguo. Na ngakwĩra area ĩno gũtirĩ kĩndũ ũtangĩka atĩa? Ũtangĩona. Ũtangĩona. Na ngakwĩra kũndũ gũkũ rĩ, Nĩguo. kũrigicĩirio nĩ mataũni. Ĩĩ nĩguo. Nĩ ngwĩraga twĩna taũni ĩyo ya Matu, twĩna taũni ya Gĩthioko, Gĩthioko. twĩna Mwingi, Mwingi. twĩna Gabati ya Gabati. mwena ũyũ. Nĩguo. Wona area yothe nĩ area ĩronekana ĩna development nene. Very true. Na nĩ ngwĩraga kũndũ gũkũ to maĩ nĩ andũ amwe maigua ikamba makaiga kũu gũtirĩ maĩ. Gũkũ kwĩ maĩ ma kuma ndamu ya Masinga. Ĩĩ nĩguo. Ĩrĩa maĩ marĩa twĩtaga tũmetaga atĩa? Macongea. Ĩĩ nĩguo. Koguo kũndũ gũkũ Saimo rĩ, gũtirĩ service ona ĩmwe tũngiuga gũtarĩ. Ĩĩ nĩguo. Harĩa wakinya harĩa Gabenge he borithi. Ĩĩ nĩguo. Thukuru nĩndakwĩra ĩho. Koguo gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe Gũtarĩ. gũtarĩ. Nĩguo. Koguo tũkera andũ aya aitũ, mburoti ici nĩ irathiĩ. Ĩĩ nĩguo. Na rĩmwe tũthiaga tũgakorwo rĩngĩ gũtirathi gũtironeka ũguo tondũ ta rĩu nĩwona nĩ twakinya mahinda-inĩ ma kũrĩma. Ĩĩ nĩguo. Rĩngĩ andũ marĩma nĩ maigaga rĩu tũtikwamba gwĩka Matikwamba atĩa. kwendia. Koguo tũkera mũndũ wĩ hau, ũkawĩke atĩa? Ũkawĩigithie na ithuĩ. Ĩĩ nĩguo. Tondũ na indo icio indo iria tũkũheaga tũkũheaga indo affordable. Ĩĩ Nĩ nĩguo. ũkũigua Kamori akiuga ũigue nĩ kĩndũ very affordable. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Koguo tũkamera me karibu mũno, na kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega. Nĩguo. Nĩ kũndũ ona ithuĩ tũ investĩte kuo, o ta ũrĩa ngwĩraga indo citũ ikĩrĩ o eneo ĩno no ingĩkorwo itarĩ mũgũnda-inĩ ũyũ, Ĩĩ nĩguo. no ikĩrĩ eneo-inĩ ĩno. Koguo nĩkĩo tũramera atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega for investment. Ĩĩ O ta nĩguo. ũrĩa twameraga, ndakwĩra kuma rami tarmac Nĩguo. is 1.5 kilometers. Yes yes yes. No bara ĩno, mbura ĩrĩa ĩrarĩte ĩkiura Saimo, he handũ wona twakwama. Hatirĩ handũ ona hatwakwama. Hatirĩ handũ. No no kona ngari nini atĩa no ĩgũka na ĩkinya thĩinĩ Harĩa wa ndona mũgũnda. he horu piũ nĩ handũ ndakinyanga maria handũ. Ĩĩ, maria. Ndakwĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo tũkamera me karibu mũno, Ĩĩ. na tũkamera maigithie ona ihenya. Very true. Tondũ ta ũrĩa tũraiga Rĩu ngwĩciria economy no ĩrathiĩ ĩgĩũkĩraga kidogo. Ona mũgũnda wa kabati wiki nĩ mũthiru. Nĩguo. Ona ũyũ ndigwĩciria nĩ ũkũnina wiki ĩngĩ. Nĩguo. Ona Kamori arehe andũ gũkũ rĩ, mũgũnda ũcio nĩ weka atĩa? Nĩguo. Nĩ wathira. Rĩu tũmakera me karibu. Nĩguo. Na tũkamahoera Ngai atĩ ona ũcio he handũ hatithĩtie Ngai amũteithie. Nĩguo. Akorwo ana kĩndũ nĩgetha tũigithie twĩ hamwe. Nĩguo. Yes. Asante sana director. Thank you. Nĩguo watarĩria. Na nĩ wega nĩ ũguo kĩaragĩria andũ aya by the way. Na nĩ nginya nĩ kũigua nĩ ũmahoyaga. Mũno. Mũthenya ũmwe nĩ tũrĩũkaga o mahoya. Simon. Twĩ kamera-inĩ makĩone nĩ ma director nĩ amahoya. Na nĩ mwakĩigua kũndũ gũkũ ũrĩa gwĩ kwega by the way. Na kũndũ gũkũ nĩ tũtindaga tũkĩra andũ nĩ kwega mũno na kũrĩma makona tarĩ itherũ. No rĩu twĩna mũgũnda ta ũyũ haha tondũ nĩ season ya andũ kũhanda rĩ. Ngwĩciria nĩ marakĩona ũrĩa gũkũ kũhana. Nĩ kũndũ kwega mũno mũndũ angĩrĩma mbembe ũguo ciũkaga na ihenya mũno by the way. Kũndũ gũkũ mũndũ angĩenda kũrĩithia nĩ kũndũ kwega piũ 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 piũ. Na rĩu nĩ ngwenda Kamori atũhe mathogora ma kũndũ gũkũ na mũndũ hihi ũngĩkĩenda kũbuka kũgũra tũmenye ũrĩa angĩhota gũkinyĩra Tayari Lands and Housing. Nĩ ndacoka mwĩroreri wa Saimo KTV. Mũgũnda ũyũ tũrawĩta Kithioko Phase 8. Tũgatinia 50 by 100. Tũkendia na mathogora mega mũno Saimo K. Ũrĩa ũkũgũra cash nĩ 160,000 mũgũnda na title. Peke yake. Peke yake. 160,000. Icio nĩ Kenya shillings. Yes. Nake ũrĩa ũgũraga na installment. Tugaga mũndũ wa installment nĩ ũrĩa ũbukaga na kuma 50,000. Nĩguo. Ici ingĩ o mweri akarĩha kĩndũ kidogo kidogo, mĩeri 6 ĩgĩthira akarĩkia kũrĩha. Nake ekũgũra 180,000 peke yake. Peke yake. No 20,000 tu wongererwo. Yes. Nĩguo. Na nĩ mũgũnda na title. Gũtirĩ mbia ingĩ tũgacoka gũkwĩra, gũtirĩ mbia cia site, gũtirĩ cia title. Mũndũ arĩha no title yake, atũhe document iria twĩtagia gĩbandĩ, gabica na KRA pin certificate. Nĩguo. Mĩeri 2 ĩgĩthira ũgakorwo na title, ũgetĩrwo title yaku. Nĩguo. Ndĩkĩmere wona video ĩno o ta ũrĩa twĩkaga Saimo, rĩu nĩ mamenyete. Nĩguo. Wona video hũra thimũ 0715 99 99 09. Nĩguo. Tũgũtũmĩre map, ũthure kĩa gĩaku, tũkũhe account number, ũrĩhe, Nĩguo. tũkũhe rĩthiti, tũkũhe sales agreement. Nĩguo. Mĩeri 2 yathira Nĩguo. tũgwĩtĩre title yaku. Nĩguo nĩguo. Ĩni. Akorwo wĩ diaspora ũtũmĩrwo title yaku. Nake mũndũ wĩ gũkũ nĩ tũra encourage andũ mũno mũno Saimo. Mũndũ wĩ hau na wĩ available tũcerere ona ofici. Tũkoragwo Thika, Gatitũ, Mco Plaza building. Nĩguo. Twĩ third floor, room 302. Nĩguo. Tũcerere. Nake mũndũ ũrĩa ũkũ wĩ available Nĩguo. nĩ atũnyite na namba ya thimũ, tũbangane. Mũndũ oke site, ethurĩre kĩa gĩake na arĩhe, twambie thabarĩ. Nĩguo nĩguo. Yes. Asante sana bwana Kamori. Na nĩ wakĩigua broti icio bei ĩyo nĩ very affordable kũringana na harĩa ũrenderio mũgũnda. Sasa hapa ni mahali tunasemanga haraka yako baraka yako. Kana ni baraka kana ni bahati. Bahati yako. Baraka njega ciothe. So asanteni sana, mko karibu sana, nĩ twamunyita ũgeni na rĩu nĩ tũgũgĩcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ũkĩ make sure wona video ĩno we mwĩroreri wakwa. Nĩ ndiakwĩra he mũndũ ũraugaga eterere mũico wa mweri. Rĩu oneno aga gweterera aga kwaga gũkamĩkora. Wakĩona video ĩno by the way, namba nĩ ĩyo 0715 999909. Make sure nĩ wahũra video na ihenya onakorwo wĩ kũnene ngwĩraga nĩ wega ũkauga ũtũmĩrwo map, ũtũmĩrwo ga video guo guo guo. Mĩaka ĩyo tũrutĩte wĩra haha rĩ, ndũngĩaga gũtwĩhoka kwaria ma. Na tũtirĩ ndũrĩ waigua atĩ mũndũ acomplainĩte akauga ĩ kambuni ya Tayari ĩrekire. Ũguo ona ũngĩona video ĩno ũkorwo atĩ ndũkũhota kwĩrehe mũthenya ũcio kana nĩ atĩa Kamori, mũndũ no abuke mũbange mũthenya wa site. Kaingĩ site nyonaga mũkaga Saturday, ũke wone mũgũnda na maũndũ marĩa mothe ũrona haha video-inĩ no mogakora gũkũ. So mko karibu sana, asanteni sana, thank you.